Ladies and gentlemen, may you now remain upstanding as we unveil. Ndirikana he thenema nderoragĩra ĩtagwo The Journey to Mysterious Island. Na hĩndĩ ĩrĩa matuĩkanirie matuĩkania rĩ, kũndũ njogu yaiganaga kanyau, kĩhurute kĩiganaga ndege. Anyita. Njogu ĩhana kanyau. Rĩu rĩrĩa moimĩrire bũrũri ũcio makiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ meranire, ladies and gentlemen, we do what? Ero ndororia. Ndarĩ gũkũ. Ndiroragĩra movie. Ndarĩ gũkũ. Nderoragĩra movie nĩguo. Ndiroragĩra movie. Good. Brethren, nĩ tuoka gũkũ thĩinĩ wa paradise. Tondũ paradise nĩkuo Ngai oneire Adam na akĩmũiga kũrĩa nĩgetha atũre akenete. Na ndĩ ndona andũ aingĩ manyandĩkĩra it is a lema word. Na ũrĩa ũrangenia na Ngai nĩ atĩ onaga kĩndũ nĩ kĩega. Agagĩthondeka acoka akona nĩ kĩega. Akona nĩ kĩega. Akenio nĩkĩo. Akona nĩ kĩega. Akaigua wega. O wathondeka kĩndũ akona nĩ kĩega. O wathondeka mũndũ, mũndũ ũyũ nĩ mwega. Koguo na Edeni rĩ, athondekire mũndũ, agĩcoka akĩrigwo rĩu rĩ, Ĩgũikara ũguo. Ĩgũikara kũ? Akĩmuonera mũteithia. Akĩmuonia Agĩcoka akĩrigwo rĩu mũteithia. andũ aya ndĩmatware kũ? Akĩmethera mũgũnda. Akĩmethera mũgũnda wa Edeni. Ũyũ tũrĩ. Na akĩmahe nginya responsibilities nyingĩ mũno. Akĩnĩmwo nyamũ icio marĩtwa. Na nĩgetha maige kũndũ kũu gwetagwo Edeni rĩ, ngwĩciria nĩ arorete we na akona kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ kwagaga. Koguo rĩarĩ itũũra rĩa riri. Rĩa provision. Rĩtangĩhana matũũra marĩa twĩtaga ma riri Kenya. Tondũ no igua itũũra rĩu gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Bibilia yauga yarĩ na indo ciothe. Kĩndũ gĩothe mabataraga, ma Ngai amĩkire cio kĩku. Ni ndarora rĩ, tokorwo nĩyo rĩtagwo Silicon Savannah. Hĩndĩ ĩyo. Actually, Eden rĩ, it was a gift It was a from God gift. To first humans. To first human. Nĩ kĩheo kĩa mbere kwĩ mũndũ. Wow. So nĩyo ndakwĩra it is a gift. Na kũu nĩ kwaheire mũndũ irathimo ciothe. Mũtumia, ciana, akĩmũnengera provision, irio, dominion, prosperity, provision. Thĩinĩ wa? Wa Eden. Thĩinĩ wa Eden. Na Eden nĩyo ĩretwo Paradise. Paradise. Rĩu mũgũnda ũyũ twĩta paradise kana Eden. Na Caitani ndarĩ hakiri no okire mũgũnda-inĩ. Agĩraga kĩ? Caitani ethaga kĩndũ gĩothe kĩega. Kũndũ guothe Caitani wanaona anaingĩra ũguo, mamenya kũndũ kũu nĩ kwega. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake ona kĩmwe endaga kũthondekwo aingĩrĩre. Tondũ kũrĩa gwake kũu ndĩnyamenya kũu nĩ gwake. Ah, kũu kwarĩ nĩ gwake. Kũu ndakona bata na kũu. Rĩu gũkũ ũkoraga nĩ aingĩrire na nĩ aumĩria mũtwe. Ona ũngĩkona famĩlĩ yaku yathingitha. Barũthi ona ũngĩkona mũndũ oka na kĩratũ kĩa DH nginya ngĩti-inĩ ya wĩra-inĩ gwaku. Na akauga nĩ ararĩo nĩ nda. Nĩ mũndũ mũthondeke. Nĩ akona kĩndũ gĩthondeke. Wanyita? Ngoma ngoma akĩetha njĩra icio ciothe. Nĩguo. No ũmũthĩ Ngai aromũhe dominion. Ngai aromũingĩria thĩinĩ wa paradise. Ona ashirika a kanitha wa Kingdom Seekers Glorious. Mwamũkĩre ũtugi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwamũkĩre grace ĩno ya ũmũthĩ. Arĩa othe mũrathikĩrĩria, ashirika aitũ othe a UK na mabũrũri mothe, a Switzerland, Norway, wapi, Canada, Ngai witũ arotũma mwamũkĩre ũtugi ũyũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na tũgĩthiĩ gũita maguta haha, tũrenda kwamũra paradise ĩno. Ndaigua rĩtwa Eden, nginya wamĩta Eden. Eden, Eden. The gift. Yes. Eden noyo paradise. Yes. Koguo watirũka kanua kauga ndathi paradise. Ndathi paradise. Ndathi paradise kũrĩa Eden. Na nĩ tuge na tha cia Ngai. Andũ a Ngai tuoka kwaita maguta haha. Nĩgetha mũkĩgwatĩra grace ĩno ya ũmũthĩ, ona mũgĩgwatĩre mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na barũthi ndarathĩra tondũ ndoka kũrekereria grace ĩrĩa ya Ngai, tondũ nĩ Ngai wonera andũ aya no megwatĩre gũkũ. Ũtugi wa Ngai ũkorwo hamwe nao, irathimo cia Ngai ikorwo hamwe nao. Mũtikũng'ang'ana kũgũra gũkũ. Ndamwarĩria kĩrathimo kĩa Ngai. O ũguo Ngai oneire Adamu, aromuonera mbeca, aromuonera mĩrango, aromũhingũrĩra irathimo ciothe nĩgetha mwĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũtugi ũyũ ũkorwo hamwe na inyuĩ. Ndoka gũkũ na ndiũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ndoka gũita maguta na ngĩrekereria grace ĩno nĩgetha Eden, ndiũĩ marĩtwa macio mangĩ nĩ mũkũmekĩra baadaye, no kiugo kĩho Wamenya nĩ Edeni, tũmenye nĩ Edeni, gũkũ ũngĩeterera tũmenye nĩ tuo Edeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Geithia neighbor yaku mwĩre welcome to the Eden. Na gũtirĩ kĩndũ kĩagaga Edeni. Ma Nĩwona nginya brother ĩraikara ĩ wika. In fact, ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ Edeni ĩkĩũmbwo gũtiarĩ kĩndũ. Imagine Nĩ kwarĩ gwĩkĩrwo void. gĩekĩrirwo. Nĩ gwĩkĩrwo yekĩrirwo. Nginya nyamũ icio nĩ gwĩkĩrwo Ũmenye kwarĩ na nyamũ, kwarĩ na ngũkũ, Kwarĩ na hiti, kwarĩ na na mbwe, na matunda indo ma mĩthemba ciothe, indo mothe. Ciothe irendekana. Na thĩinĩ wa paradise rĩ, mũrũthi nĩguo yakoragwo ĩ pillow ya Adamu. Koguo gũtiarĩ harm. Rĩ ũguo thĩinĩ wa paradise. Ndaigua nawe. Yeah. Thĩinĩ na twarĩkia kuma thĩ ĩno rĩ, tũgacoka o paradise. Sinless land. Sinless land. Okay. Yeah. Yes. Atĩ nyamũ ndĩrakũham, gũtirĩ kĩndũ kĩrakũham. Na ndamwarĩria inyuothe mũrathikĩrĩria, twarekereria grace ĩno na ndatukania na kiugo Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob. Na arĩa othe mũkwĩgwatĩra gũkũ, ma Ngai onani ndakandige ũtheri. Eh, Grace, wĩiguaga atĩrĩrĩ, Ngai aronani ndũkandige ũtheri. Haha nĩ harĩa mũndũ ainaga rwĩmbo rũrĩa rwa rĩrĩ rwa Charles Kĩng'ori rwĩtagwo atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩthinga tondũ menyaga atĩ ena bata naguo, nĩ ũyũ baba ndĩra gũthingata nĩguo ngũmenye. Nĩ wainaga kitũ toĩ rwĩmbo nĩ tũrũĩ. Kini yacoka thĩ. Kini yacoka. Ndorĩra. Rĩu rĩ, Andũ thingata Ngai ũmwĩre ndĩrenda Edeni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona gũthingata gwaku nĩ ũgũgũtwara paradiso. Thĩinĩ wa rĩtwa Paradise. Imagine, thĩinĩ wa paradise nyamũ itumaga ndũgũ nawe. Nyamũ cia werũ-inĩ, nginya nyoka ĩndwaraga Na nginya korwo nyoka ĩrĩa wamenya Edeni ĩno ti mũthako, atĩ rĩu mũndũ Edeni arĩho na rĩu thaa icio no ũhoyane cumbĩ na neighbor. Neighbor soldier wa Konza City. Ine ũrarũgama rũgiri-inĩ rwaku ũkamwĩra, "Nyugutĩra mwana ũyũ." Bathe ũngĩkĩiga wĩ haha wĩ Konza. Tiga ihiga, Wĩ ũngĩthiĩ rũgiri rwa haha rũgiri haha rwitũ rĩ. rĩ, nĩ ũgũikĩrio cumbĩ nĩ mũndũ wĩ rũgiri rwa Konza, tondũ nĩ bara ĩmwe ũrakĩrania bara acio. Ah. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na aheana kiugo kĩa ihinda, kĩamũkĩre tondũ nĩ gĩaku. Kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩamũkĩre ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. This is a rhema word. This is a rhema word. Na Ngai akũingĩrie thĩinĩ wa paradise, ndũkũrĩra rĩngĩ, ndũgũcaya. Ũkaririkanaga kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkauga, "Rĩrĩa twarĩ kũ dedicate Eden, nĩ ndamũkĩrire kiugo na gĩgĩcenjia mũtũrĩre wakwa, gĩgĩcenjia ũira wakwa, tondũ Ngai nĩ anyingĩrire paradise na akĩnyingĩria thĩinĩ wa Eden." Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, gatũrũme ka ũthingu, we twagwĩta nĩ ũtũiguaga. We ũtwaragĩria na kiugo gĩaku, gatũrũme ka ũthingu. We Jehova, waragĩria mahiga magakũigua, waragĩria gĩkuũ na kwa ngoma cigagwathĩkĩra, waragĩria ũrogi ũgakwĩnyihĩria, waragĩria arĩa nene na arĩa nini magagũtĩa. No ũtariĩ tawe mũthamaki, no ũtariĩ tawe Jehova. We wonire kũrĩ wega, ũkĩũkamba mũthenya na ũkĩona nĩ mwega mũno. Jehova, ũkĩũgayanagia ũtukũ na mũthenya, na gũtirĩ mũndũ wĩraga ũtukũ wehere, na gũtirĩ mũndũ oyagĩra njũgũma ũtukũ nĩgetha ũthenge. Mwathani, gatũrũme ka ũthingu, nĩ twarũgama na kiugo gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe, o kĩambĩrĩria kwarĩ Ngai, na nĩkĩo twacoka magomano-inĩ maku atĩ twambe nawe, tũtwarane nawe, tũkinyũkanie nawe, tondũ nĩwe weoneire. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ũtongoretie ndungata yaku Mr. Maina nginya gũkũ Konza, my father, na ũkahe mũhe mũgũnda ũnyitanĩte rũgiri na Konza. Ũndũ ũyũ nĩ twagũcokeria ngatho, ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa, ũndũ ũcio nĩ twakwambararia, tondũ wĩtagwo Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũkĩamũra mũgũnda ũyũ rĩ, reke ũtugi ũyũ ũkinyĩre andũ aku. Tũkĩũrathima ũmũthĩ, rathima andũ aku, Jehova, nĩgetha mahote kwĩgũrĩra, nĩgetha mahote kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩita maguta maya haha mamakinyĩre o kũrĩa mũndũ arĩ, na nĩgetha ũtugi waku ũtwarane hamwe nao. Ũiga tũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra gũcera, ĩtĩkĩra gũcera mũgũnda wa Edeni. Gatũrũme ka ũthingu, waceragĩra Adamu o mũthenya o mũthenya, ũgatiga igũrũ ũgacuka Edeni. Ona rĩu, Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, cerera andũ aya aku, cerera Mr. Maina, Jehova, ona barũthi akĩhũthĩra mĩtambo yake. Mwathani, nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ, macerere, Mwathani. Arĩa othe marenda kwĩgwatĩra thĩinĩ wa Edeni, Mwathani, mateithie kwĩgwatĩra. Yakarabagandariba sharababozekayatabaganda. I do it prophetically, my Father, by the power and authority that God you have given unto me. Jehovah, Mwathani, nĩ ndoka kwarĩria tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ ũtuĩke kĩrathimo kwĩ Mr. Maina, nĩgetha enderie andũ aku, Jehova, na nĩgetha megwatĩre. Mwathani, nĩ twaria ũhoro wa destiny connector, na nĩ atuĩka destiny connector. Amwe me mabũrũri ma nanja matingĩmenya kwĩ mĩgũnda ĩrendio Konza, arĩa angĩ me Kenya matiũĩ kwĩ mĩgũnda ĩrendio Konza, no nĩ tondũ Jehova nĩ thĩinĩ wa Edeni, nĩ twarie nĩwe. Nĩ ũheanaga divine connection. Ndagũthaitha Ngai, tondũ nĩ ũmũtuĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aya. Jehova mũrathime na ũrathime andũ aya. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathigũya rekereria grace yaku as I dedicate this land. Ndĩrenda kũmunya na gũthũkangia, kwananga na kũharunja mĩario yothe yanario igũrũ rĩa tĩri ũyũ, mahinya mothe manathamaka, mahinya mothe manatawara. Jehova, nĩ njũĩ Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Mr. Maina agũrĩte mũgũnda ũyũ kũrĩ andũ angĩ. Jehova Mwathani, ndĩrenda kũũtunyana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩgetha awĩgwatĩre physical and spiritual, na tũgĩka ũũ Jehova nĩgetha enderie andũ aya mũtũra muoyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩonekane. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Ũkĩra Gideoni, Jehova, makinya itũra rĩu, Ngai amomore magongona mothe maithe na kwambararĩria kĩgongona. Ũkĩra Musa, Jehova, thĩinĩ wa Exodus 23:23, makinya bũrũri mwerũ na makinya itũra rĩerũ, Jehova, metĩkĩre kũmomora na gũthũkangia na kwananga na kũhanda na kũrũgamia. Rĩu nĩ tuoka, Jehova, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ twacenjia itũra, nĩ twacenjia tĩri, nĩ twawĩta Edena kana twamĩta little paradise, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩraria. Nĩ twacenjia rĩtwa rĩrĩ, nĩ twacenjia rĩera rĩrĩ, nĩgetha kuma ũmũthĩ rĩtwo Edeni, Jehova, na kuma ũmũthĩ Mr. Maina akĩendia kũgĩa na grace ya kwendia, nao andũ aya aku, Jehova, magĩe na grace ya kwĩgwatĩra na kũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Rabona mayata baganda riba sherebena mazeka yata bahanda shata baganda riba boze yakarabaganda riba yakamazeka yata bahanda rabona maganda ĩkarabaganda riba. Na rĩu nĩ ndamũra tĩri ũyũ kwa hinya na ũhotani ũrĩa ũhete, nĩ ndawamũra mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kwa hinya na wathani ũrĩa ũtũnengereirie, Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo oya ithenya rĩaku igũrũ rĩa tĩri ũyũ. Na rĩu we tĩri ũyũ, nĩ ndagũtunyana moko-inĩ marĩa mamwendirie na ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩetagwo, na kuma ũmũthĩ nĩ twagwĩta Edena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rabona maganda, na nĩ twakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa, in the mighty name of the Father, Sharabaganda rababozekayanda, in the mighty name of the Son, Sharabazokayataba Rekamayata baganda, in the mighty name of the Holy Spirit. We launch you today, my God, the Eden, my Father, garden, in the name of Jesus. Ukaweza kutawara, ukaweza kutamaraki, na kwa hinya na ũthani ũrĩa ũhete, ndĩrenda kũũnengera na Mwathani kwĩ ndungata ĩno yaku, Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ tũcenjetie nginya rĩtwa, tũkarĩta Edeni, itũra rĩa kana kĩheo kuma kũrĩ Ngai, itũra rĩa provision, itũra rĩa dominion, itũra rĩa kĩrathimo, itũra rĩa thayũ, itũra rĩa riri, kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwa hinya na wathani ũrĩa Ngai ahete, nĩ ndakũnengera mũgũnda ũyũ officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ũwamũkĩre kuma ũmũthĩ na ũkĩenderia andũ aya. Ndamahoera favor, ndamahoera financial breakthrough, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka, ndamahoera breakthrough ya naihenya and a speed anointing ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Amen. To God be the glory. Wow. Rĩu welcome to the Eden thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Welcome to Eden Estate, Estate. Konza, the immediate neighbor wa Konza City. Yeah, andũ a Ngai, ndoka gũkũ ndamaka. Na ndinora na tũtinoka hamwe. Nĩ handũ ũtangĩũra kuma na mĩ tũtinoka. Ũroka wingĩrĩte bara. He kĩũria ndakũria. Ndakinya haha, Mr. Maina anjũria kĩũria kĩmwe, kaĩ ũroĩ gũkũ? Barabara ĩrĩa ng'eni mũno nĩ ĩronekana wega. Ũroka ũhũrĩte kona. Ona ũrĩ identify Eden Estate harĩa Ithuĩ ĩrĩ. wakiona nĩ tũgĩũka rĩ, ngũrigagwo wa kũingĩrĩra hau ũkũingĩrĩra hangĩ. Ndaingĩra, waingĩra kuma harĩa bara. Ithuĩ wakihatirĩ na kĩriga. Ona ingĩgũtũma gũkũ, ũgũka ũke une kona Niĩ wĩingĩre. Gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩra. Ndoka ndarĩkia Konza, ndarigwo mũgũnda wĩkũ. Ndawona yũyũ ũnyitanĩte na ũgiri rwa Konza. So God bless you so In much. fact, Gate B, Gate B hau rũgongo. Gate B ndirikana wona handũ handĩkĩtwo Gate B. Na harĩ na gate ĩngĩ haha mũico-inĩ. Haha ũguo he nyamũ ĩno ya ĩretwo Ketraco. Ĩno ya Kenya Power. Hena substation ĩ haha. Na ndona matangi me haha me gũkũ gwaku. He matangi me gũkũ. Ũkĩrora haha rĩ. He matangi me gũkũ. Maroneka marĩ Edeni thĩinĩ. Rĩu itangi rĩu rĩ Konza City. Rĩrĩ Konza No City. ũngĩrĩrorera wĩ haha no wĩcirie rĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Ehe. Naguo ndona makĩte kĩwanja kĩega kĩa mũbira kana nĩkĩo kĩroka AFCON. AFCON. Ah, Stadium. Ĩyo nĩ stadium Stadium. ya Ĩĩ. City. Yes. Wow. By the way, andũ aya no ndĩmere atĩrĩrĩ. Yes. Aha. Nĩwona ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ neighbor by the way. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ neighbor. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ neighbor. Itangi rĩu ũrona. Rĩu ona kĩrĩa kĩama kĩene Rĩrĩ rĩrĩ rĩrarĩona wega haha. Yeah. Oh, Itangi rĩrĩ rĩ Konza City. Rĩ Konza City rĩinĩ. aya. Tondũ ithuĩ by the way twĩ mũgũnda-inĩ witũ gatagatĩ. Ehe. By the Tondũ way. ĩno nĩyo gate ya mũgũnda ũyũ. Ehe. Na ndeciria rĩu producer nĩ egũthama na nĩ atũheire microphone njega tũhotaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatiga tũkĩũrũra na rũrigi Ehe. tũkuĩte. Ehe. Producer ambe amuonie gate. Ehe. Ĩno nĩyo gate. Nĩyo hii gate hapa. Na wĩra no ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ na wĩra no ũrathiĩ na mbere. No barothi ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndanathi kũ dedicate mĩgũnda ya Mr. Maina Ĩĩ. nĩ ahithaga neighbor mũno. Ĩĩ. Nĩ ahithaga maneiba maya mangĩ mothe. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe atangĩhithĩka. Nĩ ahithaga maneiba make mothe. No ũyũ. Ĩĩ. Ũndũ ũngĩhithĩka. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ Eh. gate tiwe ĩno Yeah. he barabara ingĩrĩte ũguo. Ehe. Mũgũnda ũyũ no witũ tondũ nĩmona harĩa rũgiri rũrĩ. Nĩwona harĩa rũgiri rũrĩ nĩ bara na rũgiri rwa Konza City. Ehe. Koguo ũraima rũgiri rwitũ Ehe. ũkarũga ũkaingĩra bara Ehe. ũkarũga Konza City. So ĩno power station rĩ Ĩĩ. nĩ ya Konza City. That is it, ĩ thĩinĩ wa Konza City. Ehe. In fact, Kana tũgĩkũrĩ rũgiri rũgiri. ah, ĩĩ na nĩ ĩronekana wega. Power station. Ah, yes. Okay. Ĩni. Wow. Ta reke njĩke atĩrĩrĩ, nĩgetha metĩkie rĩ, reke ngĩre ihenya. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Producer ake kuma thutha. Nĩ oke. Buata eh. Atĩ rĩu nĩ ihenya rĩa barothi athiĩte rĩake Rĩothe rĩothe. rĩake rĩothe rĩu. Tũthiĩ tũkarĩkĩria wĩra harĩa. Wow. Eh. Amani. Rĩu by the way Ngai anakũhe kĩrathimo no gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩna kĩrathimo Nĩ kĩrathimo kĩrathimo. kĩrathimo gũkũ mũndũ ona no agũre na ahande kĩ Tũtĩ tũrĩa tũrehwo tũikarĩre ho. Bũrũri wa ithuĩ. Arĩ ma gũkũ gũkũ nĩ Eden biũ. Gũkũ nĩ Eden biũ. Kĩrora mũthuri ũcio ndagategwo nĩ nyeki. Ndũĩ mĩaka yake ti ya gũtegwo nĩ nyeki ĩno. Ĩĩ. Ngenaga mũno tondũ tũrĩ arika na mũtungatĩri. No we yake ndĩonekaga. Ĩĩ, tũrĩonania ibandĩ. Tũtige gũkũria mũtungatĩri. Niĩ tiga kũngũria we mũrĩ arika na Queen Esther. Aya, rũrũ nĩ rũgiri, Ehe. ĩno nĩ bara, rũrũ nĩ rũgiri rwa Konza. Yeah. Ĩĩ, ona ndĩzumĩtwo, rĩu ĩyo ndĩzumĩtwo. Mbica ĩyo ndĩzumĩtwo na hanini. Nĩ bara na rũgiri rwa Konza City. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Rĩu koguo ndiũĩ mara expect kĩ. Rũgama haha rĩu wega, tũrũgame o haha. Oh, hallelujah. Ĩĩ. No barabara ĩyo mũmĩthondekete wega ĩ. Barabara ĩyo yathiũrũrũkia Barabara mũgũnda ĩno ũcio. barũthi rĩ. Ĩĩ. Ona tũgĩthondekaga ĩno nĩ barabara ya thirikari. Ĩĩ. Ĩĩ. Mhm. Ĩno ti ithuĩ tũrethondekeire. Ĩĩ. Ĩno nĩ barabara ya thirikari. Ĩĩ. Na nĩ barabara nene. Ĩĩ. Ĩ gatagatĩ ka rũgiri rwa Eden Ĩĩ. na rũgiri rwa Konza. Wow. Nĩ tondũ Konza na Eden Ĩĩ. gatagatĩ kao nĩ barabara. Ĩĩ. Wow. Na rĩu rĩ, Eh, atĩ Konza na Eden. ĩĩ, Eden rĩu nĩ ithuĩ in case okorwo nĩ ũriganĩirwo. Konza na Eden rĩu ithuĩ. Gatagatĩ ga Konza na ithuĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Okay. Ta reke matarĩrie okorwo kanini barũthi haha ndĩmere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. He. Na he document yatigwo harĩa na nĩnjũĩ no ĩkũrĩ ho. Eh, eh. Tuchukue hiyo. Kanyamũ gaka rĩ, wone. Rĩu rĩu ndĩrakenio nĩ mũndũ. Tũtũmĩre mabu we. Arora ũguo, twambe tũmũhe ũhoro. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wa mbere Ĩĩ. ithuĩ tũramba gũcokeria Ngai ngatho Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kambuni ya Maryland Ĩĩ. nĩ ithuĩ kambuni ya mbere Ĩĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo twĩna project ĩhutĩtie Konza International City. Ĩĩ. Haya, producer ũyũ ũngĩ nĩ oke mwena ũyũ nĩgetha tũrore mwena Ndiũĩ ũyũ. kana andũ acio nĩ manyita wega atĩ kambuni ya Maryland nĩyo ya mbere kũhutia. Hagũka ũũ. Nĩ ndatige tũkĩarĩria harĩa. Rĩu nĩ igarũrirwo no ũrarĩrio harĩa. Nĩ ndĩkũhiũkia mũndũ ũyũ. Atĩrĩrĩ, Ndĩkũhiũkia. niĩ ndĩrarorete na gũkũ na nĩ tũkire na gũkũ ngarigwo atĩrĩrĩ. Eh, na maũndũ maya ũnjĩraga ndwĩraga mũtungatĩri no niĩ nĩ niĩ wonaga niĩ nĩ niĩ ũngĩhota gũcua nani. Haya, sawa. Nĩ mwana na ithe. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kambuni itũ ya Maryland rĩ, nĩ ũndũ wa tha cia Ngai rĩ, nĩ tũratuĩkire kambuni ya mbere gũkorwo twĩna project ĩnyitanĩte na Konza International City. Project nĩ nyingĩ, ona kambuni nĩ nyingĩ ciugaga cirendia Konza, no ĩno ya Eden Estate Konza nĩyo ya mbere gũkorwo ĩhutĩtie Konza International City. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo tũramũgwetera tũkamwĩra atĩ rũgiri rũrũ nĩ rwa Eden Estate, naguo rũrũ rũngĩ nĩ rwa Konza International City. Gũtirĩ city ĩrigicagĩrio na rũthingo kana na rũgiri. Nyambe ndĩmwĩre thiri ĩmwe. Rũgiri rũu ũrona rwa Konza rwĩkĩrĩtwo hau nĩ ũndũ wa security ya mawĩra marĩa kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ. No gũtirĩ city ĩkoragwo na rũgiri. Ona Nairobi ndĩkoragwo na rũgiri. Koguo nĩ kuga mũthenya ũrĩa wĩra ũcio ũgathira, gũtuĩke rũgiri rũu nĩ rweherio, Eden Estate ĩgakorwo ĩ thĩinĩ wa Konza International Na City. kĩu nĩkĩo kĩrandura. Ũcio nĩguo ũma. Weha kũgũra haha. Rũgiri rũrũ rwa Konza rweherio tondũ gũtirĩ Rweherio. taũni ĩriganagĩrĩrio nĩ rũgiri. We ona niĩ no rwakwa ngeherie tondũ ndĩremera nĩ ngũgũra haha. No rũrũ ngeheria. Tũingĩrane na Konza. Ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa Konza. Nĩ wega andũ manyite ũguo. Atĩ gũtirĩ city ĩrigicĩirio nĩ rũthingo kana nĩ rũgiri. Rũrũ rũraigwo rwa Konza rwĩho nĩ ũndũ wa security ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ. No rweherio, Eden Estate ĩgakorwo ĩ thĩinĩ wa Konza Let me International give City. them a good example. Ta rora Nairobi na Muthaiga. Hatirĩ rũgiri. No waima Nairobi ũingĩraga Muthaiga. Wanyita? Rĩu Muthaiga nĩyo macokaga makairiga mũndũ gwake. Ona nĩ wathiĩ kũraihu. Ona ngara. Yes. Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora Nairobi harĩa yambĩrĩirie rĩ, nĩwona harĩa Moi Avenue hau ũguo. Ũngĩrora nĩwonaga mbica nyingĩ hau ũguo. Koguo he harĩa yambĩrĩirie gatagatĩ, nĩgetha ĩcoke yambie gũ spread. Na yambia gũ spread, rĩu ĩthiĩte ĩgathiĩ Kĩrĩrĩcu, ĩgathiĩ Hurlingham, ĩgathiĩ Muthaiga, ĩgathiĩ Jogoo Road, ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũguo. Rĩu haha tũrĩ rĩ, ingĩtua nĩ kuga rĩ, tũtirĩ third row kana second row, ithuĩ tũrĩ first row. Ĩno ona nĩ zero. Ĩno ona nĩ zero row. Tũngĩtwo first. Tondũ rĩu rĩ, rĩu ona mũndũ angiuga atĩa rĩu? Ĩno nĩ zero. Ĩno nĩ zero. Zero row. Yaani ũrauma Konza City ũkarũga gwitũ. Barothi, hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa rĩtwa rĩa project ĩno rĩ, nĩ twokire na timu yakwa ya Maryland gũkũ, na tũgĩciria mũno ũhoro wa estate ĩno. Onao nĩ mamakire mũno thutha wa kũ realize harĩa ĩrĩ. Na barothi, nĩ ndaiguĩte ta ngwenda kwamba kuga ndikwamba kũmĩendia. No rĩrĩa ndatuire rĩa kũmĩendia rĩ, rĩtwa rĩrĩa rĩacokire gũka hakiri-inĩ rĩ, rĩokire rĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩheo tũkũhe andũ mũcere diaspora na arĩa me gũkũ megwatĩre project ĩhutanĩtie na Konza. Na gũkorwo kĩrĩ kĩheo rĩ, ndacoka thĩinĩ wa Bibilia rĩ, kana ngĩenda mũno kũmenya rĩrĩ kiugo Eden ũrĩa kĩminaga, na ngĩona Eden kĩarĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai kũrĩ andũ arĩa marĩ a mbere, na nĩo marĩ Adam and Eve. Koguo na niĩ ngĩtua project ĩno, ngĩmĩtua kana ngĩmĩhe rĩtwa ĩgũkorwo ĩrĩ Eden, kĩrĩ kĩheo kĩa andũ kuma gwa kambuni ya Maryland. Yes. Ndaikia maitho makwa twĩ na mũhunjia, nĩ twendaga gũgakũrĩra kũndũ twakĩte mũkawa. Wanyita ũhoro ũcio? Rĩu niĩ nĩ ngũroraga ngona atĩrĩrĩ, ta imagine wakĩte garden njega haha, ĩ garden njega na kĩmũkawa gĩthaka, atĩ gũkũ kũrakwo magoka kũrĩa kũ? Tondũ kũndũ kũu nĩ gũka dignitaries aingĩ mũno. Ndoka ũũ nyonire atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ah, nĩho Safari Park ya okay, ĩno nĩ Nairobi, ĩno nĩ Safari That is Park. it. That is it. Very good. This is now the Safari Park. You are in the spirit. The Safari Park. Yes. Rĩu ndona atĩrĩ, andũ othe matingĩtĩkĩra gũikara gũkũ marĩũkaga mĩkawa haha. Ĩĩ. Na nginya arĩa mangĩaka ta njiguaga he B&B. Airbnb. Airbnb. Ĩĩ. Yaani haha maũndũ marĩa marĩa mothe njĩkire haha rĩ. Atĩrĩrĩ, point ĩyo rĩ, point ĩyo ĩna bata mũno. Ona point ĩyo. Tondũ gũkũ gũkũ nĩ kũraingĩra foreign investors Yeah. aingĩ mũno mũno Yeah. mũno na ona local. Mũndũ ũcio ĩrambindwo agethe athiĩ agakome Machakos town Imagine. nĩgetha acoke aroke kũ? Aroke Ta gũkũ. imagine agĩũka gũkoma haha. Aha. Bũrũri ũyũ ingĩkwĩra Tara atĩrĩrĩ. substation, substation ya thitima ĩno. Yeah. Nĩ we ĩno by the way. Nĩ we ĩno tũrona haha ũguo. Na Nĩ barũthi kĩganda kĩgima. ingĩoya ihiga rĩrĩ ũguo tondũ nĩnjũĩ kamera nĩ ciranyona rĩ. Ĩĩ. Ingĩrĩka ũguo rĩ, Na ndũgakorwo. rĩ konza. Ũngiuga mbu haha ũngĩtĩkwo nĩ soldier konza. Ĩĩ. Nĩo mangĩũka rescue team response. Na njĩra ĩno mũrona ĩno rĩ, Ĩĩ. noyo mbathi iria ikuaga aruti a wĩra Ĩĩ. a Konza ICT Ĩĩ. mageraga magĩthiĩ kũrĩa mathiaga gũkoma na gũkũ mbere. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ũramathondathondekeire wega. Ndĩrahanaga ũguo. Ndĩrahanaga ũguo no nĩ wega wa Ngai. Ĩĩ. Na ndĩmere ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩ, motige. Rĩrĩ. Ĩ. Kaĩ ũragĩkorogire? Nginya ngũkũ ndĩngĩhuria. Rĩu wanduta no no ngũikarĩte rĩu ũguo. Ĩ. Ngwendaga kũmonia no Ĩ. tondũ nĩwakĩona rĩ, Ĩ. kĩone biũ. Okay. Ngũkũ ndĩngĩhurahuria gũkũ ĩingĩre. Ĩno nĩ thĩgĩngĩ. Ĩĩ. Ĩno nĩ chain link. Ehe. Gaka nĩ kagoto gakorogetwo haha thĩ Ehe. kanyitĩte waya ĩno Ĩĩ. nĩgetha ndĩgatuĩke ya kumana. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Ĩĩ. Cokera ũguo na gĩthũngũ. Tondũ ndĩratigĩte tũiga he show tũgwĩka na gĩthũngũ. This is chain link. Ĩno ĩtagwo atĩa? This is barbed wire. Uh-huh. And chain link. Yes, thiĩ na mbere. eh. Ballast plus water plus cement. Nĩ ũrenda ũrenda ũre ũigue ũrĩa nguga no ndikuga ũguo ũrauga. Koguo rĩ, ah, This is this is it's actually a gift. this is a this is a this is a Gĩkĩ nĩ gift. kĩheo. Na ta thikĩrĩria. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ Irima kĩa kĩũria ngũririe. Yes. Kana nĩ nginya nĩ nginya ũrĩ ũngĩrendirie gũkũ. To nginya barũthi. No to kĩrarĩ kĩheo rĩ. No nginya Ngai angĩratũmire gĩthiĩ kũrĩ kũrĩ ene. No na gĩthiaga kũrĩ ene rĩ. Ĩĩ. Ona niĩ ndĩ mwene. No kĩrandura we. Nĩ kũ imagine mama mama biũ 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 biũ. Ũma ũrĩa wĩho barũthi na ndĩrenda kuga haha mũhunjia akĩigua nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. na tondũ mũhunjia nĩ mũira nĩarona ũguo tũraigua nĩguo ũhoro ũcio nĩ wa ma rĩ Ĩĩ. nĩ atĩ Ĩĩ. mũthenya wa mũico Ĩĩ. rĩrĩa gũgakorwo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo rũgiri Ĩĩ. Eden Estate ĩgakorwo Botige, ĩ- buroti ciaku nĩ cigana haha? Nguonie. Buroti ici nĩ cigana? Buroti ici nĩ 58. 58. Ciaku nĩ Yes. cigana? Ti nyingĩ. Ĩĩ. Ciakwa no ithano tu. Na niĩ icio ingĩ ithatũ. No, we have to agree. Yes. Nĩ imagine ma biũ biũ biũ. Ka ndĩna hakiri irĩkũ na tombo ũrĩkũ ũcio ndĩrendia. Rĩu rĩ, in short nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrendia buroti 50 gũkũ. 50 plots only. Na tũrigainie nawe. Na tũriganie nawe. Na twĩ gwitũ. Na nĩ ngũkuonia, Exactly. niĩ- wĩ- twĩ gwakwa, ti gwaku. Ĩĩ, Gwaku rĩu nĩ na ngũkuonia. hakwa rĩu nĩ hakenda. Gwaku nĩ ngũkuonia na hau ũguo. Ĩĩ. Gũkũ tũrĩ gwitũ, twĩ gwakwa. Ĩĩ. Koguo rĩ, ah, na kũndũ gũkũ ndĩmere ũndũ ũngĩ. Yes. Barũthi na nĩ njũĩ nĩ muona project ĩno, Ĩĩ. ona tũkĩriga project iria ingĩ tũigĩrĩraga mũhunjia. Nĩ muona hena tofauti. Ĩĩ. Tũtirĩ twakorwo na project tũrairiga na chain link na barbed wire Eh. na ĩgakorogerwo Eh. na makĩria ma mothe rĩ ndiũĩ kana nĩ muona ngĩti Ngĩti ĩrĩa nĩ ta ya kũingĩra kwa mũndũ. Ĩna ihiga mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Ũkamba ĩgakwo na ihiga mwena ũyũ, Ĩĩ. ĩgakwo na ihiga mwena ũyũ ũngĩ, Ĩĩ. ĩgoka ĩgathondekwo. Na nĩ njũĩ twĩrĩkĩria Na ho. nĩ wona hena kanyũmba ga cũnja. In fact nĩho tũkũrĩkĩria. Nĩho tũkũrĩkĩria. Twaima haha. Hena kanyũmba ga cũnja. Ĩĩ. Na hena irima rĩa maĩ rĩ hau rĩenjetwo. Ĩĩ. No ti mbwahũrũ. Ĩĩ. Rĩgakorogerwo wega. Rĩrĩa rĩrĩkagĩrwo maĩ, nĩ tondũ caretaker wa project ĩno rĩ, Ĩĩ. arĩikaraga harĩa. No nĩ gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ gũkũ guothe raundi, Ĩĩ. koguo nĩ rĩitagĩrĩrio maĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, Ĩĩ. na nĩ nginya kũgirĩrĩria Ĩĩ. andũ arĩa mokaga kwananga indo cia andũ arĩa angĩ. In fact, wona twarĩkĩria haha, harĩ na ndeto njega tũgũkũhera harĩa ngĩti-inĩ. Nona twarĩkĩria maũndũ macio ma haha, hena ndeto njega tũgũkũhera harĩa ngĩti-inĩ. Koguo ndũkehere hau. Ũikare oro ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no nyende hihi mũhunjia atwĩre atĩrĩrĩ, we rĩ, ona atĩa, eciria atĩa, na arenda cigana, na arenda cigana, nona gũkũ ũguo na andũ arĩa tondũ nĩ kĩrĩa kĩmakagia mũhunjia. Rĩu we arona ũũ akarigwo atĩrĩrĩ, cathedral ĩrĩa yaragia ũhoro wayo rĩ, no nginya yakwo Nairobi, tondũ ũmenye he kĩndũ kĩmwe njũĩ, mũndũ wothe wĩigaga petrol station, mũndũ wothe wĩigaga kanitha, mũndũ wothe wĩigaga mũkawa, he point iria aroraga Location, na location. Aroraga mũno. Rĩu rĩ, niĩ ngwendaga mũhunjia atwĩre atĩrĩ, we kũringana na woni wake rĩ, wa mbere niĩ ndikũmwĩrĩta haha nĩho tũroka, no ndĩmwĩre twaingĩra na njĩra yake ya Konza, niĩ ndamuona haha ngĩti-inĩ, atwĩre amenya atĩ haha nĩho tũrĩ. Na wa kerĩ rĩ, kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndagũrire ndaigua pastor auga kana ndona, koguo pastor nĩ ndĩramenya hena andũ metereire atĩrĩrĩ maigue kuma kũrĩ we ũrĩa ũkũgweta. No rĩu gũkũ rĩ, gũkũ rĩu ti cathedral gũkũ. Ĩĩ, gũkũ ti cathedral, rĩu gũkũ nĩ Eden, no andũ acio no mabatare rĩrĩ kanitha gũkũ. Amen. Kĩndũ kĩa mbere to come here, niĩ no njuge nĩ direction ya Ngai, tondũ ndĩmũtigire na niĩ gũtirĩ mũndũ ndoria na ndirĩ handũ ndahĩngĩcĩka. It is a, okay, nĩ handũ hatangĩhitha tondũ he bara-inĩ. Na nĩkĩo ndagĩkena tondũ nĩ ndaigua barũthi nĩ agũra ploti ithatũ, nĩ akũnengera ĩmwe atigwo na igĩrĩ, we wĩna ithano. Ona niĩ ndĩ wa kũu, ndĩ wa Ngai. Ndĩ wa Ngai kũu thĩinĩ. Atĩ twamũkora Edeni. Mwakora Edeni. Mwakora Edeni. But me, I can urge you, kĩhũthĩre kiugo kĩu. Tondũ tũrarĩ na andũ angĩ nginya me kũrĩa mwena wa UK na maranjũragia, pastor, no menya nĩ we trust you, we trust you. Hapa mimi nawaambia it is a sure bet. In fact reke tũmere, he hĩndĩ tũrahĩkanaga na visa project ĩyo, tũtirendaga ĩhingũrĩrwo gũkũ, tũrendaga kũmĩhingũrĩra na kũu, no rĩrĩa tũronire kwagĩa na ndirĩ, tũreke tũmĩrekererie o rĩmwe, Ngai no egũtũteithia na ĩngĩ tũke tũmĩhingũrĩre kũu. Wow. And God is so gracious. For me, project is so nice. Angĩkorwo he project ndana dedicate ciaku ndanacigua, ĩno nĩyo ya mbere. Ĩrĩa ĩngĩ twanatũngana na andũ preeminent, no ĩno cingĩbangwo na raini. Neighbor ndarahithĩka. Haha neighbor ndangĩhithĩka. Ha, neighbor ndangĩhithĩka, na ningĩ kũu ona cingĩigwo ũrĩa cianaigwo rĩ, twanakorwo Marereni rami igũrũ, twanakorwo kũndũ Texas, twanakorwo na Texas, no na harĩa ĩrĩ. Na nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ mĩgũnda ya nakũu ĩhingũkĩte mũno. Rĩu ndĩrona andũ endia mĩgũnda morĩire na kũu. Inyuĩ nĩ mwakĩrĩkirie na kũu. Waririkana Runda? Yeah, Runda na kũu guothe. But this is the first project ya Mr. Maina iria ndana dedicate, na nĩ nyingĩ, but this one is awesome. Ũrona kĩndũ ũngĩciria kwendia iria wahetwo Marindi, ũkaririkana nĩ kũheo wahetwo, ndũgũciendia ũke ũgũre gũkũ. Ũmenye atĩrĩrĩ, ona acio magũrĩte gũtirĩ mũndũ ũkwendia, tondũ Ngai nĩekũmahe nginya mbeca God kũgũra will gũkũ. give That you is a it. provision. God will give you a provision. Na Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. O kĩambĩrĩria kwarĩ Ngai. Na ũcio Ngai nowe ũgũkũhe Eden tondũ nĩ mwĩhokeku. Right. Amen. So, welcome to Eden Estate, Estate Konza. Na harĩa ũringagĩrĩra nĩ ũrĩkoraga ga signboard gakorogere wega kana ta iria president alonjaga atĩ was officially opened by. Wow. Na kau ti kaibati. Yes. Nĩ kaihiga. Kahiga keho gathondeketwo wega. Na wona waingĩra ũguo rĩ, ũgĩkinya ngĩti-inĩ rĩ, nĩ ũrĩkoraga Maryland Realtors Eden Estate Konza. Kũndũ gũkũ mũndũ ona angĩkorwo arĩ UK, arĩ US, arĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ, akũrie ndĩrenda, akwĩre ndĩrenda gũthiĩ Eden Estate, ũmwĩre wakinya Konza rami-inĩ, ũingĩre nginya rũgiri-inĩ rwa Konza mũico, nĩ gũkwĩra rĩkwĩraga nĩkuo ndĩ. In fact tũgwĩka ta ũrĩa twekire Atlanta. Mũthĩ ũngĩenda gũthiĩ Atlanta, hena pini ũrakirikia Atlanta, ĩgagũtwara nginya ho. Rĩu koguo ĩno nayo ĩrĩkũrehaga direct nginya haha. No ona ũngĩaga pini ũtarĩrie ũguo, ũgũka straight, ti mũndũ ũgũkwĩra. Aingĩre harĩa ha Konza, oke straight. Ona tiga kũingĩra, nĩwona borithi iria me rami-inĩ, ũkamoria atĩrĩ, Eden hii, magakwĩra we Eden ino barabara, na usiingie mahali. Eden hiyo barabara. Kwa kona uingie hivyo. Ukifika kwa kona ndio hiyo. Usiingie mahali. Borithi nĩo marĩkwĩragĩra harĩa ũguo. Wow. Rĩu rĩ, nĩ mũririe mathogora mũno, nĩ njĩtirio mabu mũno, no rĩu rĩ, kĩũria, Eden Estate Konza ĩroima mbeca cigana? Hau na ndinanĩrĩra mũno, nĩ ta ũrĩa ũngĩũria Mũthaiga hakuhĩ na Nairobi harendio mbeca cigana? Yes, na nĩ ndĩramenya atĩ Kwĩna andũ twaikaraga tũkĩ-update-aga tũkameraga ũhoro wa Eden Estate Konza, Eden Estate Konza, angĩ makaingĩra inbox, no kana no njĩtĩkĩrio kũrĩha, ndũmĩra map, cirauma mbia cigana, na na ngamera ũndũ ũmwe. Kana ona ngaga kũmera no ngoro yakwa ngamenya atĩrĩrĩ, he kĩrĩko twagire na Ngai, atĩ ndirĩ hĩndĩ ngaicĩra Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agoka anengere mbeca atĩ njikare nacio mũhuko ũguo ngĩmenyaga tũtihingũrĩte kana tũtiraunchĩte project ĩno ya Eden, njoke njũke njikarĩre gĩtĩ ũguo njuge atĩ twoka kũ launch project ya Eden. Ũguo nĩ ndaregire o nginya kahinda karĩa ĩgũtuĩka launched. Twame dedicate, twamĩneana kwĩ Ngai. Wona Ngai atũnengera twamĩamũkĩra, twambĩrĩrie biacara cia kwendia mũgũnda. Koguo inyuothe rĩngĩ mũronaga rĩngĩ ndiramũtũmagĩra indo icio mũrendaga rĩ, poleni sana, nĩ tondũ mararĩ o magerio. Nĩguo. Mararĩ o magerio na kĩrarĩ o kĩgeranio kĩrarĩ ho, na nĩ njũĩ nĩ ndĩrahĩtũkire. Wow. Nĩ ndĩrahĩtũkire. Ona kĩa Dominion nĩ Niĩ ndahĩtũkire. njĩtĩtio nginya mabu, ona nginyagia thaa ici mwĩrĩ ndiĩ ndĩranyita mabu ĩno, ona we ũranjĩtia mabu, ndimĩrĩ thaa ici. O nginya rĩrĩa tũkwanĩrĩra thogora nĩguo mabu ĩkũrekererio. Exactly. Koguo inyuĩ mũrarĩ hau ũguo na nĩnjũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Tũkiuga nĩ tũrĩkie haha, mũndũ kana tũkũmũtũmĩra map. We ambĩrĩria kũhoya. Ngai akũririkane tondũ niĩ no ngwĩre to be frank nĩ ũbataire kũgũra Eden. Na njoke This is ngwĩre not atĩ a choice. Yes. Nĩ ũbataire kũgũra. Na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩu tarĩu mararigwo mbei nĩ mbeca cigana. Mbei nĩ mbeca cigana. Na no ndĩmere ũndũ ũmwe, mũngĩririkana tũkĩendia project ya Dominion. Ndĩmacokie hanini. Na ngwĩciria haha noho tũngĩrutĩra igongona rĩa Dominion. No problem. No wega. Mũngĩririkana project ya Dominion. Tweraga andũ twonaga tũgeretie mũno tondũ tweraga andũ atĩrĩrĩ, tũrĩ 800 meters kuma rũgiri-inĩ rwa Konza. Ndĩrenda rĩu kũmaririkania hanini. Twarĩ 800 meters kuma rũgiri-inĩ rwa Konza International City. Rĩu hata kamera nĩ ndĩrarikana ĩkĩgeria gũzumu harĩa rũgiri rũu rũrĩ. Ĩĩ, ndarika tũgĩzoom. Ĩĩ, tũgĩzoom. No ũmũthĩ harĩa tũrũgamĩte rĩ, Tũtira tũtira zoom. Tũrũgamĩte rũgiri-inĩ. Rũgiri-inĩ. Na Dominion twamĩendagia na 1 million 250. Rĩu rĩ, ndirenda gũkiuga ũhoro wa harĩa tũrĩ, atĩ mbei ĩ. No ndĩ mũndũ mũginya mathabu. Yes. Yes. Hĩndĩ ĩyo twarĩ mita 800. 800. Thaa ici twĩ hau rũgiri rũu Reke rĩu twazumaga. tũrũgiri rũrĩa twazumaga. Onawe korwo no weri. Fanya hesabu. Rĩu barũthi rĩ, o magĩka mathabu rĩ, tondũ nĩnjũĩ nĩtũkũmahe maũndũ maingĩ mũno rĩ. He ndeto tũkũmahera twakinya harĩa, ithuĩ tiguo? No mbere tũkinyĩte hau rĩ, twambe tũmarĩkĩrie na Dominion. No problem. Yes. Proceed. Ũhoro wa hi na hi. Rĩu niĩ ona gaka kamero no nengere mũtungatĩri. Yes. Mohoro ma hi na hi marĩa maratũkinyĩra. Ona tiga tũrahũthĩra thimũ. Tiga tũrahũthĩra thimũ na nĩ ndĩramenya tũkũgũra ka gadget na mwanyonera na kũu mũnjĩtĩre getagwo live view. Mohoro ma hi na hi marĩa maratũkinyĩra. Ĩka na hihi nyambe ndĩmũhe thogora wa gũkũ. Mũrona atĩa? Mambo ni mingi, masaa ndio machache. Ndĩreciria atĩrĩ barũthi. Masaa ndio machache tumenye ndege nĩ ya 705. Ndege nĩ ya 705. Ndĩreciria atĩrĩ barũthi. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Harĩ na andũ maroria atĩrĩrĩ. Mũratwenderia Eden Estate na nginya cia Dominion mũtirĩ mwatũnengera. Arega hau. Relax. Nĩkĩo ndetia live view. Rĩu rĩ, kĩrĩa mũtũire mwetereire rĩ, Reke njũke. Rĩu rĩ, nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, Eh, tũratũire tũmwĩraga na ũngĩkaigua tũgĩkwĩra hingo ciothe tũgathiĩ na percentage tũtigĩtie 80% 95 eh, 98 mũndũ kwanja oĩ gũcitara ĩ Actually, message Oĩ ya gũcitara mũico ĩ ya Mariad Information Desk, message ya mũico ĩrarĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ 98. Oĩ gũthiĩ na percentage reke ngwĩ no hĩndĩ ikinya 95 akambi gũcoka te gũcoka Aca, 92 ndirĩ ndacoka na thutha. Ĩ, ciria ciambatĩte hingo ciothe. Na nĩ kaũndũ karĩa gatũmaga rĩrĩ, nĩ andũ magĩa na no haha 95 nĩ wikaraga mũno. Haha 95? Nĩ tondũ rĩrĩ, haikaraga tondũ noguo kũrathiĩ. Ĩ. Rĩu koguo rĩ, thutha wa gweterera ihinda, ndikuga nĩ inene, ndigwĩciria nĩ meterera gũkĩra Texas. Aca. Ĩĩ. Tamaka Ngai arendire tũkĩruguria Eden Estate Konza ma aroiga nĩ wega. Mũikari wothe wa Dominion amũkĩre taito yake mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. And here ngũcinengera mũtungatĩri acinyite. Koguo we wagũrire Dominion City Konza ĩyo twazumaga harĩa rũgiri rwa Konza tũrĩ rũrĩ ũmũthĩ twĩ rũgiri-inĩ rũu rwa Konza twazumagĩra twakũrehera taito cia Dominion thutha wa gũcieterera gwa Oh, kahinda my. kau gatarĩ kanene tuona twambe tũkũnengere ici tũcoke tũkũnengere gũkũ. Na the good news, Ĩĩ, barothi andũ aya rĩ, nyita gaka. Mũthenya wa Wednesday rĩ, Ĩĩ, nĩ ndamandĩkĩire message ĩĩ, na ngĩmera ĩĩ, title cia Dominion ĩĩ. tũrĩ almost 98%. Na rekei ndĩmwĩre ti atĩ itirarĩ nyũmũ, na ũnyite wega, ti atĩ itirarĩ nyũmũ, Yes. nĩ gũkũ tũtararĩkĩtie kũharĩria. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arabangĩte. Ĩĩ, nĩ gũkũ tũtararĩkĩtie kũharĩria. Yes. Rĩrĩa kũraharĩrĩkire wega tũramenya bas ke tũcirekererie. Ke tũcirekererie. Tũrĩ tũtirĩ akĩ tũrĩ nduoge mũno. Ĩĩ, nuna gũkũ. Yes. No nginya ngĩti ĩrĩa ona tiga rĩu nginya rangi nĩ ndĩrona nĩwarĩkĩrĩra. No hĩndĩ ĩrĩa maronire 98% rĩ, Ĩĩ, nĩ maramenyire ĩĩ, icio ĩĩ, ciĩho ĩĩ. no tũramba kũigua oro mũhoro. Na ningĩ mũhunjia o rĩrĩ tweciria kũrekereria rĩ tũkĩaga mũhunjia. Tũkĩona twambe tũhorere oro ũguo. Gũcoka kũrora e live UK. Ndarĩ Ndarĩ gĩa thongoma. Nĩ ndendaga barothi oke a launch na acihoere. No ngĩ realize hena ikĩro itiganĩte. Nĩ he rĩandĩko ndariganĩirwo. Yes. Rĩu ngĩona rĩandĩko rĩu nĩrĩo rĩngĩrandeithirie. By the way rĩ, Ĩĩ, Eden Estate Konza rĩ, ĩĩ, yarĩ ĩraunchwo last Friday. ĩĩ, By the way, Tũkĩhũrwo thimũ thaa 7 cia mũthenya. ĩĩ. Tũkĩrwo ndĩ airport ndathiĩ UK. Tiga toguo ti atĩ nĩ ndĩrabanga ndĩ airport. Ndĩ airport Ndathiĩ ndathiĩ UK. UK. Unfortunately tũkĩrũgamia Yes. na koguo ciothe iratwaranire hamwe. Wow. Nĩ ũndũ wa Ngai. Tũraharĩria gũkũ, kũraharĩrĩka, mũhunjia nake arathiĩ kũgĩra maguta ma nja wa bũrũri. Aroke na International anointing, international anointing. Aroke na anointing ya kũraya. Yes. Rĩu na ithuĩ twakiuga mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũkũnengere ici tũtanakũhe thogora wa gũkũ. Na ndũkoige barothi mwaruguria kũu ĩte indo citũ ici. Mũthuri ũgwĩtwo Jusufu Aha. mũrata wakwa mũno mena mũtumia wake. Yes. Na maita maingĩ tũngĩaria nake twaragia na mũtumia wake. Oh, nĩ rũgano rwa Jusufu wa Bibilia. Ndamenyaga maũndũ ma Bibilia. Okay, ehe, thiĩ. Joseph mena mũtumia wake. Yes. Ĩĩ. Ehe. Na mũrata ũngĩ wakwa ũgwĩtwo nĩ Rosemary kana ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa mũrata Monica. ũrĩtwo? Monica. Monica. Na Rosemary. Yes. Na acio angĩ othe Rahabu. Yes. Here we are now. Ici taito cia Dominion City Inyuĩ Council. othe mũroragia kĩũria gĩa title icio. Ĩĩ. Nĩ ciakinya mũico ciũria. Rĩu, rĩu terekei ndĩmwĩre. Mwatuona ũguo tũrĩ atatũ. Onagai Ngai. Kwanja maratwagĩte makarigagwo atĩrĩrĩ. Tamaka nginya njũragio atĩ kaĩ ngũbutĩte wĩra. Tamaka tamaka he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ. Thaa 3 cia ũtukũ ngĩthiĩ toro ũranjũria maina ĩ karabutirwo nĩ barothi. Na nĩ tondũ ndĩrathiaga. Nĩkĩ itakĩte gũkua ndĩramwĩra twakiuma live oro rĩu na tuma thibitarĩ. Oh, ndinakĩmwĩrorera. Rĩu niĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ Na rũmwe. mũthiĩ na mbere na kũhoera ndikanabutwo wĩra nĩ barothi. Ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rũmwe. Tondũ twanarekereria taito cia Dominion na njĩra nguhĩ nĩ kuga next tũthiĩ Bethlehem tũcoke tũrĩkĩrĩrie Atlanta tũcoke tũke gũkũ. Rĩu kĩrĩa kĩrandakaria nĩ kĩmwe. Wanona twanarekereria taito nĩ kuga show ya next week on Wednesday tũkarekereria thikũ ya gũciheana. Yes. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũrandura nĩ ũmwe. Tondũ ndiũĩ kana andũ a Dominion makagera Dominion macoke makĩrĩre gũkũ. Koguo he Tondũ ũndũ njĩra ũmwe no ĩno. na he ũndũ ũmwe ngũma won. Yes. Dominion twendirie na mweri ũmwe. Yes. Twendirie Dominion na mweri ũmwe. Na taito nĩcio ici haha. Rĩu thaa ici ona ũtonete Dominion ĩyo rĩ. Inauma, inauma, it is so painful by the way. Twahota gũkora deposit ya haha nĩ mita. Na barothi. Inauma, it is so painful. Inauma lakini ikubarike. Ĩĩ. Na niĩ njambe njuke mũhera barothi. Ĩĩ. Nĩ tondũ taito ici rĩ Yes. tũgĩcineana kwĩ mũhunjia nĩgetha aciamũkĩre rĩ Ĩĩ. Harĩ o handũ hathire ngwĩciria no mĩhang'o kũingĩra Ĩĩ. ona cia gũkũ ciuma cihoerwo hamwe na ici. Ta reke ndĩmakĩraribaĩre wega. Taito cia gũkũ ciĩ tayari. Koguo tũtigũcieterera ũguo tũreteire cia Dominion. Cia gũkũ i tayari. Koguo nĩ wagũra ũgekĩrwo transfer. Ciuma ihoerwo Ĩĩ. hamwe na ici. Mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre nĩ Yes. mũkũrũ. Oima nyũmba athiĩ wabici gũcigĩra. Ndamũhũrĩra thimũ arigwo nĩkĩ ngũgĩrĩte. Mandakwĩra aciririkana twĩ handũ tũkĩrĩa. Na bethe no menya tũcelebrate birthday hakuhĩ nawe almost. Tũcelebrate birthday hakuhĩ nawe mũno. Mĩaka ĩnana. Rĩu kaĩ nĩ ikĩriganĩire wabici koguo tũgĩũka next day tũgoka nacio. Nĩ tũgoka nacio. Na nĩ tũngĩũkire nacio Nĩ actually. tũngĩũkire nacio. Ĩĩ. Yes. Cia gũkũ ciĩ Cia tayari. gũkũ. Icio cia Dominion Ĩĩ. no cia Eden Ciĩ tayari. o nacio ciĩ tayari. Koguo icio no transfer. Yes. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Yes. rĩu andũ ta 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 rĩrĩ ta James rĩ Ĩĩ. na andũ ta Monica ũguo rĩ. Ĩĩ. Ah, Na ũmenye acio nĩ arĩa maretereire ici maigĩrĩre ũyũ. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ no no gũteng'era guo Kipchoge. gũteng'era teng'era. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. gũkũ rĩ rĩu mũndũ ti kũria atĩrĩrĩ nakuo kũu ndagũra rĩ Ĩĩ. title tũra expect hĩndĩ tarĩ Ĩĩ. no title ici ciĩ tayarĩ no tũratha tũgũkorwo tũgĩkĩra andũ. Yes. Yes. Niĩ ngwĩciria mũtungatĩri kĩrĩa gwĩka ekwamba acihoere na nĩ cieka wega gũka o rĩrĩa tũranointi gũkũ nĩgetha ihoerwo o rĩmwe nĩgetha rĩu tũhote kwanĩrĩra kiumia gĩũkĩte thikũ ya Investors Day ya Dominion. Producer mũthĩ nĩ akenire mũno nĩ nĩ inyuĩ nĩ gwĩkĩra pink. Nĩnjũĩ kũrĩa mĩthako Agekĩra ta ngima. Haya. So Ngai witũ amũrathime nĩ twahoire na tũkiuga nĩ tũkoa na title cia Dominion na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. By the way mwarĩ wa ithe witũ e gũkũ. Oh. Ah, e gũkũ na nĩ tũronana nake rũciũ. Eh. Ah, na nĩ njũĩ no ngakĩmũrehe nginya Dominion mũthenya wa rũciũ. Alright. Koguo rĩu kwanja ngakĩmũrehe akĩonaga title. Na koguo ũndũ ũcio tũragĩcokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai, Ngai amũrathime na Ngai amũtongie. Reke tũcokie ngatho. Mũthamaki wa riri nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho nĩ twagwĩtĩkĩirie ũhoro wa title ici mwathani. Tũkĩdedicate mũgũnda Jehova na tũkĩrĩkia kwendia mwathani. Marĩkia kwendia Jehova nĩ merĩire andũ aku Jehova Ngai atĩ kũna nĩ title nĩ ikauma moko-inĩ makwa ta ũrĩa ndaitĩrĩirie mũgũnda ũcio maguta ndĩna title mwathani. Mwathani nĩ twakwĩra nĩ thengio. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Ithuĩ twebundithirio ũndũ ũmwe kwambia nawe o kĩambĩrĩria nĩ Ngai na kĩrĩkĩro nĩwe Jehova. Nĩ twarĩkĩrĩria na ngatho gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa taito ici cia Dominion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire gũkũ Mwathani, Mr. Maina nĩ anjĩrire taito cia mũgũnda ũyũ Ngai wa Eden, Jehova mũtũra muoyo estate ciho mũtũra muoyo. Ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio, ũtĩo na ũgocwo, namo maũndũ mothe Ngai magĩrĩre nĩ tondũ wĩho, na harĩa hothe ũkoragwo maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Rathima andũ aku na magĩũka kwamũkĩra taito ici Jehova, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. So Ciĩkĩre haha. taito ci haha Ĩĩ. nĩ ndaciona na maitho makwa Wow. na ndacihutia na ndacihoera. Yes. So ũndũ ũcio twagĩcokeria Ngai ngatho. In fact ko nĩ citagĩrĩrio maguta tũngĩmĩcitĩrĩria maya. Tũcangĩcitĩrĩria o maya na mamenye ti kũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ. In fact ĩno nĩ ngũthima ndĩ haha. Ndathima ndauga atĩ- ndeka Ndagĩikia mathabu nda- ritho. Ndaigua wauga atĩrĩrĩ, ndaigua wauga atĩ haha kũigĩrĩra deposit nĩ mitai. Ndoiga no ũkore. Ndauga no gũkorwo. Ĩĩ. Nĩ ngerekano waheana. Ĩĩ. Ndatara ũrĩa ũngĩ harĩa ũrĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wacereirwo harĩa rĩ, Yes. ndagũkĩrire Ũraga kũrĩha thogora wa gũcererwo. Indo njega ciĩ thogora. Ĩĩ. Indo njega ciĩ thogora. Yes. Rĩu rĩ, Ngwĩciria tũgũthiĩ harĩa ngĩti-inĩ. tũthiĩ harĩa. Nĩgetha naho tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. No mbere ya tũthiĩte rĩ, Ĩĩ. mbere ya tũthiĩte rĩ, Yes. ah, nĩ kahinda kau tũrorete no kũhe na andũ marigĩrwo nĩ namba ya barũthi. Ĩĩ. Namba ya barũthi nĩ 0798 Yes. 008 008. Yakwa nĩ 0720 203 721. 0720 203 721. Mahe yaku tondũ ona Yakwa nĩ 0710 180 200. Tũtũngane kesha na Ngai akĩmũrathime. 0710 180 200. Thank you. Na andũ a UK ndĩmũcokerie ngatho ndĩramũkoria mũmiugaga ta boitĩrĩ. You are blessed. Na mũtikame mĩtambo-inĩ ti kuma tũrauma Aca. twathiĩ ũndũ ũngĩ harĩa ngĩti-inĩ. Haya. Ugai fuatai tutwarane hamwe. Fuatai o kahora. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Nĩ mwamũtunya okay. Ĩna microphone. Ĩna microphone. Haya ya. Gũkũ mũkũnjĩtĩkĩria nyambe hande hĩ. Wanjia ũgethe kana ũhande. Nyambe ngethe ĩrĩa ĩkuo. Wow. Mũtũbuate o ũguo tũthiĩte. Aya. Atĩ nĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩ tũthiĩ. Ĩhĩ ndũkamake. Wow, rĩu twĩ haha na nĩ twakinya. Ĩĩ Yes, producer ũgoka piũ nĩgetha wonanie haha hothe. Ũgoka piũ nĩgetha ũkorwo ũkĩ capture the real thing. Very good. Oneho. Ah, very good. Ũnjũka haha. Yes. Microphone ũrĩ nayo? Oh, yeah. Ĩĩ. Very good. Rĩu ũyũ nĩguo mũciĩ. Ndũgũkĩona? Wow. Eh. Nĩ mbeca? Okay. Oh, noguo ũcio. That's good. Ndio hiyo. So, karibu. Tũtinakora handĩkĩtwo nĩ njũĩ no hekwandĩkwo. Karangi kau nĩ gacama wega mũno. So, karibuni Eden Estate Konza. Haha nĩho tũraribirĩra thogora wa Eden Estate. Tũrathiĩ ona ikereka he harĩa tũhunjĩirie, harĩa tũranointĩra twaneanĩra title cia Dominion, na rĩu haha nĩho tũrakũhera thogora wa Eden Estate Konza. Konza. Yes. Na ndĩmwĩre, let me give you a warning. Kũrĩ andũ metereire Na ndĩroria Dominion atĩrĩrĩ. ĩthire, No ũrĩa bara ĩno ĩ kaira ũrĩa igana. bara ĩno igana hĩndĩ gũkĩire. Nĩ nene Ta monie gũkĩra barabara ĩno. Nĩ nene gũkĩra cia Nyandarua. Njoke nguonie rĩrĩ. Eh. None noguo thiĩte straight. Eh. Rora nginya karĩma-inĩ. Oh, haiya. Athiĩte ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩwona barabara ĩyo ũrĩa ĩigana? Eh, we Ngai nĩ akwendete mũno. Mungu anakupenda sana. Thank you. Ndũkanoime kwa Ngai. Ndikauma. Ndũkauma kwa Ngai. Ĩĩ. Ndikauma. He mũhunjia ũraheirwo mbeca araihinga kanitha wa AIC. Kũrĩa Bungoma. Ĩĩ. Arauga kwa Ngai ma. Niĩ Ngai ona he mahe mbeca gwake ndikauma. Ĩĩ. Ndũkanaume kwa Ngai. Niĩ gwaka kwa Ngai Ithuĩ tũrĩ ndikauma. ake tene na Ithuĩ tũrĩ tene. ake tene na tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow, rĩu rĩ, Yes. Eden Estate Konza nĩ mburoti cia 50 by 100 itarĩ nyingĩ mburoti 58 Yes. ona ũguo ciambia kũgayanĩrwo haha Ĩĩ. na arĩa metĩtie mabu ona tũtingĩmatara tondũ he mũndũ ndĩrona auga atĩrĩrĩ baruthi ndienda kũmenya thogora no already ndĩ nayo rĩu ũcio nĩ atinangĩirie na nĩwe kwanja aya Dominion nao maigua kwanja nĩ imagine ũkĩrĩte thaa inya cia ũtukũ ũkerora video ĩno ũgacoka ũgakora nĩ kũgayanirwo gwathira nĩ it is painful rĩu ti thogora wa Eden Estate Na milioni ikũmi. Oh, ũkĩũria mũhunjia. Eh? ndikwenda kĩrĩa kĩrangenia Na milioni. tarora ka intersection gaka Yes. Ndika tũgekĩra open kĩrĩa investors day haha Milioni ikũmi rĩ. Ũkuona atĩa we? Ũroti. Ĩ. Ndĩra mũhunjia atĩrĩrĩ, milioni ikũmi rĩ. Ona ũrakĩona ũrĩa kũhana. Anyway, rĩu rĩ Nĩ kwega, nĩ kũrĩa. mũkwenda atĩa andũ a Ngai Ta nyita toito ici we Hĩ, we nyita ici tondũ ici kwanja no cige kwanja cikare hau itiga gũtica kure Na by the way ndinona ngari yakwa. Ketarĩ gũkũ. ĩna hau ũguo Aca eh tũtue ĩho. Rĩu rĩ Arakĩoneka. thogora ũyũ wĩigirwo wana budget ĩrĩa ĩthiaga kũrekererio mweri wa wetandatũ ti mũndũ akorwo akĩmenya rĩu ona ndiũĩ nũ wĩna thogora nũ ũkuĩte thogora ũcio bahasha ĩrĩa ĩna thogora ĩku Mũnjĩtie kũnengera tondũ rĩ andũ aikare oro ũguo. Andũ aikare oro ũguo. We rĩ, we ũngĩ wendi waku nĩ ũrĩkũ? Ah, nyambe heo ha gwaka kanitha. Ũcio nĩguo wendi wa mbere. Wa kerĩ, Okay, for me nĩ ndiũĩ nĩ handũ prime. Tondũ ũkuona bara ĩrĩa nĩyo ĩthiĩte Matũra mangĩ megana Isinya. gũkũ. Ĩthiĩte Isinya. Ĩthiĩte haha taũni ya Konza Konza town. Ĩkahĩtũka ĩgathiĩ ĩkaumĩrĩra harĩa KAG Na andũ mamenye University. Andũ mambe mamenye nĩ tũkoragwo na Konza City and Konza Town. Nĩ kũrĩ Konza, Konza City, Na ah, Konza Konza, Konza Town na Konza International Techno City. We are talking of Konza International Techno City. Ĩĩ. Tondũ Konza Town kuma haha rĩ, ĩna haha mbere. Yes. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ wĩna kĩriga. Tũtũkĩ tũgĩteretangana na mũthuri ũyũ na ndiĩ kana tũgĩcuka nĩ tuonire anja. Nĩ ũrakorwo na kĩndũ kĩega ũkarigwo gũkĩendia atĩa. Anja ĩho o ĩyo, anja ĩyo, anja no ĩyo ĩyo ĩyo. No rĩu rĩ, nĩ njũĩ ahunjia nĩ matongoragio maũndũ-inĩ maingĩ. Niĩ ndagweta 10 ũkuona cigana we. Niĩ nĩ kũgweta ndagweta, kũgweta ndagweta. Oh, rĩu nyingĩre haha ũguo nĩ kũgweta ndagweta 10. Nĩguo ndauga atĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ, no menye harĩ ũndũ ũngĩgweta andũ aya maikie mahiga na harĩ ũndũ ũngĩgweta makũrie, "Mũhunjia, project ta ĩyo raithi atĩa?" Ah, wa mbere ndingĩhota kuga mbei thaa ici tondũ kwĩragwo chema chajiuza. Kibaya chajitembeza. Ĩyo nĩyo bei yakwa, chema chajiuza. Alafu Kibaya chajitembeza. Alafu nona marangi macio rĩ, nĩ mega tondũ hena rangi wa thirikari na wa opposition. Ndikana no marora. Aca, hatirĩ, aca, hatirĩ rangi wa thirikari. Azimio nĩ blue, ĩno ĩngĩ ĩhana yellow, no nĩ orange. Rĩu ũrorete wĩ haraihu rĩ. Ĩĩ, ndiĩ na Azimio. Nĩ kwa thirikari ĩ gũkũ. Ĩĩ. Wow, So, rĩu mimi wanjũria ndakwĩra chema chajiuza. Kibaya Chajitembeza. Tiga ndakorwo ndarĩkia ngwenda acokie no nĩkĩ Lilian wa ũkĩteta teta sister yaku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Etagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Macetic, no harĩ ũrĩa etagwo. Ĩtagwo Lin, ti Lina, ĩtagwo nĩ ariganĩra. Rĩu rĩ, Ĩtagwo Shina. Shina. Ako job. Na mbere Sasa by the time mbere itũ amũke. Mũtiratuona ithuĩ, no andũ othe a media, kamera ciĩ haha cietereire gũtangathwo officially bei ya project ĩno ya Konza. Na rĩrĩa hĩndĩ gũthiaga kuga atĩrĩrĩ, wewe na station gani na wewe, wewe toka kwanza, wewe toka no mũndũ tũrĩ mũndũ tũkũingata media yothe ĩkorwo ĩ hau ĩ chonjo. Ah, barothi, ngwĩciria we nĩwe ũkũmĩra bei. Mĩre bei. Rĩu rĩ, project ĩno nĩ njega mũno. Kũgweta nĩ ũkũgweta deposit nĩ mirioni, no thiĩ na mbere. Cia kũmoraga ngoro. Ũgweteire ũguo harĩa ndakiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩguo wendi waku rĩ, thiĩ na mbere. Niĩ ingĩenda mũrute deposit ya mirioni. Ta wĩyũrie, ĩkorwo deposit nĩ mirioni rĩ, kakũroima atĩa? Hau nĩho tũrĩ mũtungatĩri rĩu. Angĩkorwo deposit nĩ mirioni, kaĩ kũrauma atĩa? Rĩu nĩ manyitwo nĩ ihoru mauga, "Ũĩ, ĩyo nĩ Atĩ mũtiendaga yahĩtũka." macinga akĩigithia Kenya. Ũĩ. Eh? Atĩ ona gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũgũnda. Rĩu rĩ, Thiĩ ũhoerwo kĩrengo. Ndĩna mũhunjia wa gũgĩtigithũkania nakĩo. Ndũkegwatie atĩ wĩna kĩrumi. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa for the interest of time, Eden Estate Konza ĩrĩa ĩriganĩtie ĩhakanĩte neighbor kũrĩa ũngĩhoya cumbĩ, kũrĩa ũthaka wothe ũkamũrĩkaga, handũ ũrona nginya tower substation-inĩ, name them kũirige kwĩna gate ta ĩno. Na ti kũrĩkĩria bado. Na ti kũrĩkĩri barabara igana hĩndĩ gũkĩire. Nĩ kũrahandwo nginya mĩtĩ. Ĩrĩa itagĩrĩrio maĩ nĩ kĩatĩka. Kwĩna nginya nyũmba ya kĩatĩka ĩ hau thĩinĩ. Handũ ũtarabatara gũtinda ũgĩtarĩrio harĩa harĩ. No wĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ. Ambia ambia kaunti na Aya. mũtĩ wa igũrũ. Tene cia gũthera 2 million, Shi Mutuota 2.5, Serene Dancing 3 million, Ma Queen 2.5 million. Andũ aya nĩ marageria, matingĩmenwo. They are really trying. No rĩu rĩ, nĩ marageria. No rĩu rĩ, Handũ mirioni 1 nĩyo deposit rĩ, hangiuma mbeca cigana? Yes. That is the big question tonight. Hey. Yes. No, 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 platform ya the big question tonight. Hey, the big question. Yes. Hey. Kama deposit ni hiyo. Hey. Na rĩu rĩ, haha ndinona ndinona ta nĩ marakwĩrĩria bei no nĩ matigĩtie. Hey. No no marakĩgeria. Jane Jaja thengiũ nĩ mũndũ ũrakuhĩrĩria nĩ Shiko Kabiria. Jane Jaja e gũkũ? Ĩĩ, Shiko Kabiria nĩ arakuhĩrĩria. Jane Jaja. Be the first person. No, be the third person. Ĩĩ, tondũ already nĩ tuonire ona arĩkore seventh. Ĩne mũndũ wakuhĩrĩria nĩ Shiko Kabiria. Shiko ũyũ thĩinĩ wa roho. Shiko Kabiria nĩ arakuhĩrĩria. Shiko Kabiria. Eh? He nginya wandĩka M. M. Na deposit nĩ M. Deposit nĩ M ĩyo. Ĩĩ. Aha. Ezekiel Ndung'u rĩu akuhĩrĩirie piũ. Ezekiel Ndung'u akuhĩrĩirie. Unataka plot ngapi Ezekiel? Ai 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 ai. Unataka plot ngapi utumiwe map saa hii? Yes. Ona towe ona tarakia guthira. Eh. Oh. Rĩu rĩ ambe mũhunjia kũringana na andũ acio ũguo ũraigua makiuga rĩ, ona yo opinion yaku no ĩkorwo ĩrĩ ho. Na no opinion. Yeah. Ĩyo haha. Ĩyo. Wake nĩ ta kĩcokia kĩũria kĩrĩa kĩũriu. Gĩa kũũria gĩaku. No, na but tareke nyambe ndĩmũ address. I want to address you categorically. On a personal level. On a personal level. And on a corporate level still. Nĩ tũĩ wĩ mũteteri wa andũ aya. No gũkũ nĩ tũgũkũhoya gwa kahinda gaka. Ona o mũtata tũtirenda. Gũkũ gwa kahinda-inĩ gaka nĩ tũgũkũria na gĩtĩo. Wambe ũgũre mburoti. Coke ũtete. Ũcoke ũtete. Ũkuona o mũtata tũmũhete mũkana. Hoka gũteta. Na mũndũ wa gũteta gũkũ nĩ ũteta ũthiĩte na igũrũ. Na nga o mũtata angĩetĩtwo o mũteta. O mũteta. Ona ngwĩciria amũhĩrĩtwo arĩ mũgĩkũyũ akiuga o mũtata. Nĩ o mũteta. Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa time. Ah, sure. Na aya othe nĩ ma investors ndĩrona haha. Nĩwona andũ othe marahe thogora. Akina Jacqueline Taylor othe. Celine Dancing anasema milioni 8. Ndorĩte mũno. Heo kĩrĩa ũrĩaga. Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa time. Project ĩno nĩ tũrae na opinions na meciria maingĩ ma ũrĩa tũngĩmĩendia because it's so prime. Ona kiugo gĩ prime gĩtiraigana. In fact, nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa tũgeragia ona ndingiuga atĩa, but nĩ ũrageria gwetha kiugo kĩngĩ represent such a project ũkaga. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩriganĩtie na Konza City rĩ, ona ũgĩte prime, bado prime gĩtiraigana. Koguo rĩ, thutha wa gwĩcũrania na mũthuri ũyũ, tondũ ndakĩendete kũhinyĩrĩria andũ, na nĩendete andũ maigithie. Na nĩ twatumire ndũgũ tũgĩtuĩka, we are not just investors and you are not just viewers, you are our friends now. Nĩ twatumire ndũgũ. Koguo thutha wa gũikara thĩ, tũrecũrania maũndũ maingĩ mũno, na tũrona nĩ wega, project ĩyo tũtikamĩendie mirioni 10, tũtikamĩendie mirioni 8, tũtikamĩendie mirioni 5, tũtikamĩendie mirioni 4, tũtikamĩendie mirioni 3, tũtikamĩendie mirioni 2,800,000, no tũmĩendie, aca, tũtikamĩendie mirioni 2,600,000, tũmĩendie O kai tũthiĩ tũmũgathe. Ta imagine gĩthurano gĩgwĩkagwo ĩ, ũtangĩthura gĩthurano ambe arengere hau. Kũrwaria andũ ngoro. Na arĩa matigarĩte, nĩwona arĩa matigarĩte, nĩ mambaga gũthomwo arĩa kĩrĩa, marĩnja, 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 marĩnja. Arĩa matigarĩte, matigarĩte atatũ, ũcoke ũrengere hau. Mũreciria tũramĩendia atĩa? Kinyagia hau ndakinyia. Rũiga tũtikamĩendie 2.6. Koguo tũramĩendia Kama sio 2.6 ni pesa ngapi? Yes. Kama sio 2.6 ni pesa ngapi? Yani ni project mwetereire o andũ a Ngai. Nginya ma producer ona o me blank. Ona nĩ ũrakenia nĩ yani mũthikĩirie kiugo nĩ project mwetereire o nginya mũtirathi. Barathi ũmenye harĩ andũ haha harĩ ũndũ ũngĩka andũ angĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩretereire, niĩ ndĩreterera. Ndĩraingĩra wĩra. Ndĩraingĩra wĩra barathi. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mahinda tũtikũmĩendia ona 2.5 ona 2.2 Tũkũmĩendia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 2. 2 million. Wow. Kenya Ugai amen, shillings. ugai haleluya, tukutendereza. 2 million Kenya shillings. Onokorwo ĩnyitanĩte na Konza, it is okay. Yes. We understand. We understand. But tũkũmĩendia mirioni 2. Yes. Ngwĩciria mbei ĩyo twaheana rĩ, ĩrambĩte gũikarĩrwo thĩ, ĩgacirĩrwo, andũ magacokanĩria, makabanga nginya mbei ĩyo ĩtuĩke nĩ yakinyanĩra, na wendi wakwa ũrarĩ igũrũ makĩria ma ũguo. Lakini wa moyo tiwe mtetezi wa raia pande hii ingine arakĩmatetera ũrĩa matetagĩrwo kawaida, o nginya tũrakinya that price ya 2 million per plot. I have been into this place na nĩ moĩ. Koguo kũringana na ũrĩa arendaga ndĩramwĩra ca na ndĩramũtetera, tondũ rĩmwe na rĩmwe ona niĩ nĩ ngũraga kaba kwaria ma, na koguo nĩ ndoraga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩhota gũkinya nginya ha ngahota gũkuona, tondũ ndĩ mũhũri biacara, I'm in business. Koguo niĩ ona ndora ĩgĩikũrũka na ĩkĩambata, ona niĩ ngoragwo ngĩ affected in one way or the other. So the official price ya Eden Estate Konza plot ya 50 by 100 nĩ 2 million per plot. Koguo mũndũ wothe ũkugĩte mirioni 2 akina Teresia gũthera, nĩ ũkũnyitĩte. We ũkugĩte mirioni 8, wĩna plot 4 ũngĩenda kũgũra. Ona Jenjaja nĩ ekũnyitĩte. Miriam nĩ ekũnyitĩte. Mũndũ wothe ugire mirioni, Karusi nĩ ekũnyitĩte. Mũndũ wothe ugire mirioni 2. Rĩu nona Alice wa Gĩthĩnji ekuĩte mirioni 3, koguo 2.3, koguo wĩna change ya ngiri 300, wĩna nginya change ũrĩa 2.3 ũkwe change. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩramakia ona ti thogora. Kĩrĩa kĩramakia nĩ hihi nĩ ũkuona? That's a big question. Tondũ o gũkũ kũrĩ mũndũ ũkuoya 5 tondũ nĩ amenyerire. He mũrata witũ njũĩ. Wĩ handũ. Aciaraga na raini. Koguo kĩũria kĩnene nĩ nĩ ũkuona, tondũ tũtigwetete deposit ka irarĩhwo cash. Tũtigwetete deposit? Uh-uh. Kaitana igua. Ndũĩ, ĩyo nĩ kũgweta ngũgwetete. Oh, okay. Wahota gũkorwo na nĩ cash. Wahota gũkora kũrarĩhwo cash. That's the point. And by the way, for your information, kũndũ gũkũ tũrakwendia cash. Nilikwambia ni uchungu. Na Kĩndũ uchungu kĩega inauma. gĩ thogora. Uchungu inauma. Kĩndũ kĩega gĩ thogora. Ta ũrĩa andũ arĩa mathiĩte US, tigana na UK, US kuona visa. Ũrenda kuoya UK mũndũ arehagĩrwo gwake. Nĩ ũtigaga wera cirika atĩrĩrĩ, andũ a Ngai ũmũthĩ nĩguo ndĩraheo visa. Niĩ ndĩraimirwo. Ĩkĩrai mbathi ĩno mũnyumagarie. Niĩ ndĩraimirwo rĩa kerĩ ya US na ndirona tarĩ ũndũ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ kĩndũ kĩega gĩ thogora. Ĩni, ndĩraimirwo rĩa kerĩ na ndirona tarĩ ũndũ. Nĩkĩo ndakwĩra kĩndũ kĩega gĩ thogora. Gĩ Rĩrĩa thogora. ũkamĩona, ũkamba gũthiĩ fasting handũ ha kwamba kuoya ndege. Ĩĩ, na ndirona tarĩ ũndũ. Ndirona tarĩ ũndũ. Ũregetwo merĩ. Rĩu ndegetwo merĩ. Yes, na no tũthiĩte. Ĩĩ, no ndamenyire ũndũ ũmwe haha ndigũka kwaria. Nginya ũkarigagwo karĩo promised land. Karĩo, karĩ kuo twĩragwo. Anyway. Nĩ ona Eden nĩ yoka Kenya. Ĩĩ, no ũkona no ĩrĩũka. No thikĩrĩria, no ona kũgũra plot ya Eden. Nĩ ta kũheo visa ya US. In fact, you are next to the International Techno City. Na kũmĩgũra rĩ to hahũthũ. Ĩĩ, to hahũthũ. Nĩ harabatara seriousness and commitment. Rĩu rĩ, Andũ aingĩ mũno mangĩkorwo mena wendi wa gũkorwo mekuo, no rĩngĩ matikũgĩa na that chance nĩ ũndũ itũmi itiganĩte. O ta ũrĩa andũ aingĩ mangĩkorwo mena wendi wa gũthiĩ US, no makaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Thutha wa gwĩcũrania mũno rĩ, tũrona thogora nĩ mirioni 2, na thutha wa gũikara thĩ mũno tũrona kũrĩhwo cash. No ndĩra mũthuri ũyũ rĩ, andũ nĩ makoragwo na hustle nene mũno ya gũtũma mbeca. Hustle nene mũno makĩria ya No gũtũma matetagĩra mbeca. ta wanakorwo US, kana na mabũrũri ma na nja. You know me, I deal, I am, ona no harĩa, by the way, andũ aingĩ monaga ta ndĩ wa na kũu nja. You do international. Yeah, andũ aingĩ monaga ta ndĩ wa na kũu nja. Ona marigagwo nĩ kĩ itendaga gũthiĩ. Kamera horerai. Ndĩ representative, ndĩ barothi wanyu gũkũ. Barothi wa No thĩinĩ wa roho. Ile, ti barothi wa US, barothi wa andũ a diaspora Kenya. Oh, gũkũ Kenya rĩ. But very soon nĩ ngũka na ndinoiga nĩ rĩ, tondũ mũkamenya ndĩ kũu. Ndathiĩ, ngathiĩra live kũu. Haha nĩ ndĩramenyire thiri. Ũgĩthiĩ gwetha nyamũ ĩyo tiga gũtinda ũkiuga we tiga thiĩ waimwo rĩ inũka. Thiĩ thiĩ na mbere No mũtũrĩre. make sure nĩ wecokeria ngatho na kĩndũ ũrĩkĩonaga ũkaririkana nĩ Na kĩndũ waimirwo. ũrĩonaga tondũ ũngĩraheirwo no ũngĩrarĩhire thogora. Waimwo kĩrĩa ũrabangĩte thiĩ wĩke kĩũndũ ũrĩonaga. Ũrĩririkanaga. Yes. Now, rĩu rĩ, mirioni icio igĩrĩ rĩ, cikũrĩhwo na mĩeri 3. Cash in 3 months. Yes. Are we together? Yes. Cash in 3 months. Na thutha wa ningĩ gũikara mũno tũrona atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ma biũ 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 wĩna wendi, no ndũngĩhota kũgũra cash. Tũraikara na mũthuri ũyũ tũrorania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nake tũkũmwĩka atĩa? Tũhe mũndũ wanaigithia na ithuĩ na ndangĩthũra nake kũigithia kũ? Kũndũ gũkũ kũretwo Eden. Tũrerana atĩrĩrĩ, nake mũndũ wa installment rĩ, in fact, ona nĩ ndahĩngĩcithania. Mũndũ wa Ndũhĩngĩcanĩtie tondũ mũndũ wa installment rĩ egũthiĩ akagarama kani harĩ icio mirioni 2. Koguo mũndũ wa installment arathiĩ kagarama ka 100 o rĩmwe tu. Akagũra 2.1. Na nĩ gĩtũmi nĩ tondũ rĩngĩ ti wendi wa mũndũ kũhetũkia kahinda kau. That is it. Ti wendi wa mũndũ. Mũndũ wothe no ende gũkorwo arĩ ho. Na gĩtũmi nĩ ambe ndĩmere atĩrĩrĩ. Reke njoe gaka mũhunjia. Gĩtũmi ndĩmere atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Tũgĩka maũndũ macio mothe mũhunjia rĩ. Yes. Ũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa iria. Ĩĩ. Nĩkĩo maũndũ mangĩ ũraiguĩrwo haha. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe mabangwo ũguo rĩ, wa mbere ndĩmaririkanie ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ ona title cia Eden Estate Konza rĩ, ciuma cia Dominion ikĩhoerwo rĩ, ona cio ikorwo ikĩhoerwo, no ndathiĩ wobici, ndeka maũndũ marĩa ngwĩkaga, ndageria gwĩciria nĩkĩ ngona he kaũndũ gegũtũmĩte njũke na ndiraririkana nĩ kaũndũ karĩkũ. O nginya rĩrĩa twakinya haha ndaririkana title cia Eden Estate Konza ndacitiga wobici. Na ti kwenda nĩ ngwĩraga. Na ti kwenda nĩ kũingĩrwo nĩ maũndũ. Tondũ ndĩ mũndũ na maũndũ ndĩ wa maingĩ. Ndiyo ndiragĩcokera. No ndĩra No ti maũndũ atĩ ngĩraria maingĩ mũno. atĩ Eden Estate no ĩrathondekwo, no ĩrathiĩ na mbere gũthondekwo, cia Dominion no ciraharĩrĩrio, no no gũthurwo na mbere gũthondekwo, na maũndũ macio mothe magatũma mũndũ ariganĩrwo. Mĩaka ndĩngĩtũma mũndũ ariganĩrwo. Tondũ ti niĩ ngĩra mĩaka mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa Kenya. Ĩĩ, na marĩ o kuo na no mareka maũndũ manene. Ti mĩaka, Kũringanaga. nĩ maũndũ gũkorwo me maingĩ. Koguo rĩ, considering atĩ title cia Eden Estate Konza hatirĩ gweterera, wona wagũra document ciaku ũgatũnengera, tũkambĩrĩria process yaku ya title ĩrĩa ndĩtĩkaga kahinda karaihu tondũ ĩyo tũragwĩkĩra transfer. Haya. Koguo andũ manyita kiugo kĩu atĩ ici documents Title ciĩ ciĩho tayari. na Koguo ciuma ũngĩtica ũrĩhe cash. Yes. Immediately. Transfer. Yes. No ngĩigua biũ nĩ ũkwenda kwamba gwĩka search rĩ. To ũgĩtio na ũgĩke search ĩkorwo Ĩkorwo hihi wĩ mũgeni ndũtũĩ. Ĩkorwo wĩ mũgeni ndũgĩtũĩ. That is it. Ĩĩ, to ũgĩtie title yaku. Ũguo nĩguo kũhana. Na woka thaa ici, twakorwo twarekereria title cia Dominion. Yes. Kũngĩkorwo wĩ mũ Dominion ta ũngĩ wanjĩtie mabu haha, Yes. twakorwo twarekereria title cia Dominion ciĩ haha ngari-inĩ na ciahoerwo. Yes. Rĩu rĩ, tũiga nĩ cash mirioni 2 ũrĩhe na mĩeri 3. Na mĩeri 3. Nake mũndũ wa installment nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũĩ andũ aitũ nĩ maigithĩtie na ithuĩ mũno, koguo no ũkorwo hihi we ndũkũhota na mĩeri ĩyo 3, ũkũhota na mĩeri 6, nĩkĩo tũiga mũndũ wa installment arĩhe 2.1 na mĩeri 6. Yes. Nĩ ũhoro mwega. Yes. Na tuona arĩ wega kũngĩhotekeka deposit ĩkorwo ĩ 300,000. Ugai atumia ugai ngemi na inyuĩ athuri rurumĩriai. Koguo mũndũ wa cash na wa installment no nginya reserve na 300,000. Yes. Etereirie ihinda rĩu akorwo akĩrĩkia rĩa mĩeri Yes. 3 wa cash na ũcio ũngĩ ihinda rĩa mĩeri 6. Na nĩ tũkũ encourage andũ mũno. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya deposit kana hĩndĩ ya marĩhi. Nĩ wega ũkamba ũgatũ consult. Tondũ Ũtanatũma. Ũtanatũma tondũ thimũ ciĩ maũndũ maingĩ na no twende andũ mahũthĩre njĩra ĩngĩ alternative tiga ya thimũ. In fact kũngĩhotekeka ũkorwo atĩ no ũhote gũtũma mbeca icio akaunti-inĩ, it is even the better. No no tondũ ndeto icio no wega tũciarie, kaba gũka inbox nigetha kũngĩkorwo we nĩ ũkũremwo nĩ kũhũthĩra akaunti rĩ, it is okay gũtũma na WhatsApp, na kĩrĩa na M-Pesa, but at a specific number. So rĩngĩ no wĩcirie gũtũmĩra ĩno tũraria nayo nawe nayo, na rĩngĩ tarĩu he mũndũ ũratũmire mbeca aratũmĩra wrong number. Ĩĩ. Ona he mũndũ wathire gũtũmĩra na raini yakwa akĩhĩngĩcithania namba ĩmwe. Koguo no wega ũgatũ consult nĩgetha tũkwĩre channel ĩrĩa ũkũgera. Yes. Ndĩrona rĩu marahũra nginya na kandi, ndĩrona 020 0779, ngamenya icio no kandi, na ndĩna andũ ta almost 10 metĩtie mabu. He ũndũ ũmwe ngũma encourage. Ĩno ti project ĩrĩa wĩtagia mabu ũgakira wiki ĩmwe. Ita, ni, uchu, ni chungu. Ũngenagia tondũ ũmeraga as it is na ũmeraga ũma ũrĩa Ni so ũhana. painful ngĩkwĩra atĩ ĩyo nĩ ndĩraneanire oewe ĩngĩ. Ĩĩ. Koguo ma we atia ma Atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo nĩ aratũheire chance ya gũkorwo twĩna project ĩhana ũũ rĩ, Ĩĩ. na wanahoya ũkera Ngai akũhe project prime kana plot prime, Ĩĩ. this is it. Ĩĩ. Nĩwe ĩno nĩwe ĩno kana chance nĩwe ĩno. Na ndiũĩ kana nĩ tũkagĩa na chance ĩngĩ Ĩĩ. ya gũkorwo na project prime gũkĩra ĩno, tondũ thikĩrĩirie karũgano kangĩ ngũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩyo ngũkaga Ĩĩ. gakiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ project ya Konza rĩ, Ĩĩ. Vision 2030 rĩ, Ĩĩ. thirikari ĩra anticipate atĩ Ĩĩ. project ĩno nĩ ĩga transform Kenya Ĩĩ. gũkorwo ĩrĩ ĩtagwo middle what? Middle income economy, is it? I think so, yeah. Yes. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo nĩyo ndĩroria. Rĩu rĩ wanjũria kĩndũ na nĩwe wĩna kĩo. Atĩ ĩtagwo atĩa? Ndũ. Rĩu rĩ, Waria ũhoro wa kĩ? ndaria ũhoro wa rĩrĩ, kĩuchumi wa bũrũri rĩ, nĩ ũgũkorwo ũhũrĩtwo boost nene mũno nĩ ũndũ wa city ĩno ũrona haha ĩgĩakwo. Na ũririkane vision ĩno nĩ ya Vision 2030. Ta reke ngũmakie. Yes. Thĩinĩ wa investment ĩrĩa ĩrekwo haha rĩ, Yes. kũringana na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, kambuni ta Huawei nĩ ĩkĩte a very serious investment gũkũ thĩinĩ. Yes. Among other companies itegũtinda ngĩcigweta, Yes. iria she invested na, and remember some of those companies are international companies. Actually most of them are international. So we are talking of international investment. Yes. Akorwo nĩ ta bũrũri wa China, they Yes. are doing serious investment here, tondũ one of the key things irekwo thĩinĩ wa KAIST University nĩ programs cia kĩndũ gĩtagwo innovation, na koguo Konza nĩ gũkorwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa kĩndũ ũronire Citizen TV kĩretwo artificial intelligence. Maũndũ macio maingĩ marathundũrĩrwo gũkũ. Artificial intelligence. Intelligence rĩu, he, ehe, ehe. Do you know what is artificial intelligence? Nĩ ngũthiĩ kũ Google. This is where a robot like thing receives data, responds, I mean, receives data, interprets, and responds. Ĩyo nĩ ngũgũ. Ndikĩrĩ nayo kĩongo basi. Ngũgũ. Koguo rĩ, Yes. maũndũ macio mothe megũthundũrĩrwo kũ? O gũkũ. Ndiĩ kana nĩũronire TV-inĩ tũkĩonio ũrĩa nyamũ ĩhana robot ĩraikara thĩ ĩgeka interview. Tũtigũkorwo twĩ wĩra matukũ maroka. Na by the way, tareke ndĩmwĩre, nĩwona kumania no mũthenya wa ũmũthĩ ũguo twa launch Eden Estate, nĩ ngũkorwo ngĩtũmĩra andũ maũndũ maingĩ mũno na indo nyingĩ mũno na video nyingĩ no na information nyingĩ mũno ĩgiĩ ũhoro wa Konza, tondũ nĩ I believe in one thing, that information is power. Yes. Nĩgetha acio maratuona rĩ, no korwo he mũndũ ũratuona kaigua tũkĩmũhe ũhoro, no ndoĩ makĩria ma ũguo, nĩ ngũkorwo ngĩmũtũmĩra mbica. Kwĩna andũ ndĩratũmĩire tũ video, tũbica ũguo. Rĩu nĩ ngũmũhe ũhoro makĩria. Rĩu kĩrĩa gĩothe ndona kĩrahuciana na ũhoro wa Konza, kĩrĩa kĩngĩmũteithia kũ make the right decision, nĩ ndĩkoragwo ngĩshare na inyuĩ, na nĩgetha mũhote gũtua matua marĩa magĩrĩire. No ũngĩkorwo hihi ona project ĩno twamĩ launch ũtarebangĩte, ũkorwo ndũkũhota gũkorwo ũkĩ invest gũkũ ũguo, no wĩna mũrata ũĩ ũngĩ, no kwĩ mũndũ ugaga niĩ nĩ ndĩ arata, no nĩ ndĩ mũrata. Yes. Nĩ ndĩ arata, no nĩ ndĩ mũrata. Ũngĩkorwo wĩna mũrata ũngĩenda ateithĩke, agatũra akũririkanaga, mũhe mũkinyĩrie ũhoro ũyũ, tondũ nĩ njũĩ one day, one time nĩ agakũririkana, nĩ agakwĩra harĩa wanjĩrire thiĩ, harĩa wanyonirie, nĩ ndateithĩkĩire. Ũmũthĩ tũra launch na 2 million this project. You never know, after 2 years ĩgakorwo ĩrĩ milioni cigana. You never know, after 5 or 10 years ĩgakorwo ĩ milioni magana mĩrongo igana. You never know, but what I can tell you nĩ atĩ this is a serious investment. Konza International City, rũgiri rũrũ tũnyitanĩte naruo haha ũguo, ithuĩ itũ nĩ twa launch gate, nĩ mwamĩona nĩ weyo, nĩ mwona tũirigĩte, nĩ mwona mabarabara gũkũ, kwĩna nginya nyũmba ya caretaker gũkũ thĩinĩ. Na taito ciĩ moko. Na taito ciĩ moko. Ici ti iria tũretagĩte cia Dominion. Yes. Ici no transfer ciĩ wabici. Ciĩ wabici. Ũũ atĩ ũngĩenda gwĩka search ĩkorwo wĩ mũgeni. Na nĩ hĩndĩ ya kĩbarũ tũgĩũka, no nginya tũgoka nacio, Yes. nĩ tondũ no nginya ciambe ciamũkĩrwo na cihoerwo, nĩgetha na mũndũ agĩtransferĩrwo ĩkorwo wa mbere ĩtĩkĩrĩkĩte. Andũ a Dominion, nĩ twarekereria taito cianyu mũthenya wa ũmũthĩ, ciha ngari-inĩ, tuma nacio kũrĩ we woka thaa ici. Noguo nĩ kuga kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo tũkĩanĩrĩra mũthenya wa Investors Day. Ndĩreciria atĩrĩ barũthi. Ah, ona ti ũhoro wa maybe that, no reke tũganĩre that Wednesday, nĩgetha tũgĩe na mĩkakati nĩgetha mĩega. Tũhote gũbanga wega. Koguo expect kiumia gĩũkĩte tũkĩanĩrĩra mũthenya wa Investors Day, na ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu nĩ title ũcio gũka Na ũndũ cia ũrĩa Dominion. Barũthi, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona mbere ũthiĩte Dominion, ĩ nĩ ũmũthĩ ha tũkiuma haha ũguo, mũndũ ũngĩrĩha project yake ũmũthĩ rĩ, na arĩhe in full rĩ, nĩwe tũgĩũka next week on Wednesday, nĩ no akorwo already nayo. Huh? Yes, that's the truth. Kwĩ mũndũ ũngĩrĩha project ĩno kana project ĩno ya Eden ũmũthĩ, arĩkanie nayo, arĩhe ciothe, arĩhe ciothe, twambĩrĩrie process citũ ũguo ciothe ũguo, tũgĩũka Wednesday ĩyo ĩngĩ rĩ, agakorwo tũgĩthoma gĩthoma rĩtwa rĩa Haya. Yes, that is how serious it is. Rĩu rĩ, twarĩkia Hena ũndũ na ũngĩ. Maka no ũguo. Na namba nĩ mũriganĩirwo. 0798 008 008, 0798 008 008. Kana yakwa nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. Nawe gweta yaku. 0710 0710 180 200, 0710 180 200, ĩyo nĩyo namba yakwa, na Ngai akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ndaigua nĩ kwega gũkũ taito no yume next week. Haya, rĩu rĩ, Na actually ndera mũtungatĩri agwete namba yake, tondũ kwĩna andũ maithe mokaga through we. Andũ arĩa othe metĩtie mabu mamona nĩ waya. Andũ aya rĩ, tũramũikĩria mabu oro rĩu tũima haha. Twauma haha mĩtambo-inĩ. Na tondũ rekei ndĩmwĩre mama, we wetia mabu nona waikĩrio mĩoyange na warie, ĩ kaba gũkwĩra ũguo, tondũ ũmenye ndonire he andũ makoragwo marĩ ogĩ mũno. Mũndũ akĩona ndiracokia athiaga kwĩ Mr Maina. Ũguo rĩ, try all means ũtigĩrĩre mabu ĩyo nĩwamĩona nĩ hinya ũrĩa Na tondũ kũngĩhotekeka. Dominion kwĩna andũ metirie magĩcoka magĩikara maracoka maraga thutha mũtheri. Ngai wa muoyo amuonekanĩre. Thank you so much. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, mũrathimwo na mũke kesha. Tũtũngane kesha ũtukũ wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega, na Sunday service don't miss. All right. Na Jesu ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega na atongie ngoro cianyu, aromũtemera njĩra cia kwĩgwatĩra kĩrĩa mũtarĩ, tondũ twĩ itũũra rĩrĩ rĩa Eden. For me, I'm take it spiritually atĩ harĩ andũ na kũrĩ andũ Ngai akũingĩria thĩinĩ wa paradise na mĩtũrĩre yao ĩgacĩre na mĩtũrĩre yao ĩikare wega. Okay, haha nĩ hega mũno, nĩ ngũ kũgweta hau. Haya. Tũngane kĩmera kĩu kĩngĩ. All right. Buroti ici ti nyingĩ, nĩ kanini kega. Kanini kega. God bless you. Bye bye. Shalom. Shalom, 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 shalom.